Muno ndona wi sawa. No gitu no to confirmation. Egi muno Murang'a aya kundu kwega muno na haso nyumite mwena uria wa Mahiga mwena wa Munyange o haria kienda biu na ngagikenera muno mwathani ni gukorwa tukinyithitie kahinda-ini gaka wiki ino na gaturehe guku na oria twiraga athikiriria itu ni tumenyaga ati ithuĩ twagĩrĩirwo muno ni gukorwo turi guku ni tumenyaga ati kuri andu angi mangiuka maheane ndeto iria tuheanaga no gitumi kiria gituma muno ndicirie twitwo guku ni gikamanaga tonye ni ati ithuĩ twaragia carara guku ni andu aingi muno mari guoya wa kuga uria tukiuga no ni wega muno tugicemanagia uguo na tukari uria twaragia nyambe ngeithia andu baratha ya haria hakuhi na itukagonye mwena ucio na hari baratha ingi handu hangi twitaga Kihome na hau uguo itongoragio ni athuri mari ho mwetagwo Jumbo wa Miti na muthuri ungi uri hau uguo wetagwo chairman wa Weru Center etagwo Gicui wa Biriha na athuri angi macemanagia hau uguo baratha andu mungi ni matubuataga muno kiroko na ngeithia andu na haitu mwena wa Gitengera na tuge ni tukenete muno na ni turi na maundu maingi tuharĩirie ma kwarĩrĩria ona kaundu kamwe karia twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩroko ni ndereti ĩrarĩ kũrĩa gwitũ mwena wa Othaya atongoria maratucereire kũguo na nĩ twendete ageni maratucerera na magoka magatwĩra ũrĩa marenda gũtwĩra na tũgathikĩrĩria na tũkaigua na itua tugetwira ithu enyewe. Okay, actually no tuge tukwambia na ndereti hiyo. Yes. Irari ku mwena wa Othaya tugeithio ni muheshimu age kama wa Mwaura. Thengi muno gatonye ni mweke uyu tugacokeria Ngai ngatho ni gututhondekera muthenya mweru wa gukena na gucanjamuka na tugagigucokeria ngatho ni gutuhe mweke uyu amukira ngeithi kuma kuria Gatanga cia wa Kadeshi cia Gathuru wa Mujumbe Kamau wa Ngumu na kuria gugwitwo Kiunyo kwi mutungatiri wa tureraga hindi ria twari youth wetagwo Reverend Henry na wa CCI ya Kiunyo na ndirikanie no thoni Reverend ne gukiuria kana thuria ni megukijikiriria gai kurehera ni ngukwira ni ngakwira Gatonya njikiriria koguo uthoni no tugoka ona ngia mburi ndingike akori ndungiaga kori uhoro ucio ni mwega ndiraririkanire atiriri Gatonye guku Nairobi anga ni twari na deputy governor wetagwo Njoroge Muciri nowe riu ri tondu Sakaja no akorwo ateguthikiriria muno ri ndireciria mateta maitu turikagia kwi Muciri ta riu andu agara makiri ndu haria ngara ndecaihe andu mendagia ngari muno riu ni ithiururukaga bara kena hau thutha na gakuretwo na muconjo mutondo muru muno riu ni ndironire anga kaba kwiraga Muciri niki ndu aragojibaria tondu ndwiri ithuĩ twaragia na Gikuyu na Muciri ni atuigua koguo Njoroge wa Muciri tafadhali riu ni turi kugwetaga kaingima ni tondu ni turonire we no ngituteithia twakugweta muno ni urikaga kaundu wa muico Gatonye he maundu makoretwo magikwa andu a Kiambu na makangenia andu a Kiamba ni mokire ku empower andu ari muru magicokerera na riu turari Gatundu North abeto imete Juja angana rari kyoto kiu ndirenda mahiuhie tabarira icio itigagikorwo ni cia Kiambu inyuĩ muri andu membere muno ndaririkana uria mwatwikire na bara riu mwe empowerment tutire turakinyirwo ta andu a Murang'a tutire turakinyirwo ta andu a Nyeri ndireciria atiriri na maita maingi ndirona mugeni wa gitio ni munini wa mutongoria wa bururi kai deputy president ndire Kiambu atia niguo ndirarigwo niki giki onete Kiambu niguo ndiroria atiriri ndirenda gumitua uguo no niki giki onete Kiambu no kiuria no njurie ngirikia ndiuria atiriri no ndumereri kwe munini wa mutongoria wa bururi ndagakorwo akihuthirwo ni ambunge kana thirikari kurwa bara cia Kiambu iria makoretwo nacio tondu no ehakithie ndoro Kiambu agiciria ni guteithia arateithia andu a Kiambu no ndirahura tabarira icio tondu mbeca iria cironeka itiracokio ni nyingi na iraheo ikundi nie kiria ndirahoya ri ikundi ici ni iraheo tiga ici irahothwo haha
Milioni ici na rutwo marane hau makainuka nacio. Aca ciramba guthie handu magetirwo. Magetirwo banda. Ni metirwo. Ta riu cia kiamba ni cietanirwo tondu ni ngwira ni ndi interest kundu gwitagwo Ndendero. Seigwo kitine enerero kitiri. Riu hau kiti hau henaga problem tondu muraheo kuringana na ngurubu cia kwanyu. Muramba mukerwo mwiyandikithie tondu kiamba ri he iria cierirwo ni ciaigwo haria uroiga no he ici macokire kuga ni twane okena ni twagire okena acio ngona ni cia kihuguthanwo ndari hau uria tutoi ri ni ati kana ciothe ni irahuthika kana ni irakinyira ngurubu no he ngurubu ciramukira mbeca hau ndire na nganja tondu ni ciagayanirwo mukawa umwe handu njui ni ciagairwo andu acio kwina mbeca maita merege kama hena ici cia kuguthanwo ndari mukawa-ini icio irarutwo hau igakirio hau na ingiire atuika ni ciaigwo akite-ini o kite tukombage ndieka ni gukomba tondu iria turamukira kuma ngurubu-ini ri tutiracokia ni cia gutu empower nikio ndirauga atiriri andu a Kiambu mutige gutuia maiyo cigiuke Murang'a na ihenya ona ithu twina ngurubu kuria Murang'a no kiugo ni giki tafadhali munini wa mutongoria wa bururi Kindiki ndakaingire ndoro-ini kana ahuthike gukorwo arahura tabarira cia tucui gukorwo arahura tabarira cia ngurwe cia fertilizer kana cia mbembe cia kaunti ya Kiambu iyo ni ndumiriri yakwa ndagetikire kuhuthika na ni etereirwo ona kuria gugwitwo tiga riu Nyeri he kaunti ingi mariganagirwo muno hau itagwo Laikipia no tumweterere bari hawo biasigara maruta meri thini wa mweri wa mathiete kuko tareke maturehere brother reke mbeca icio ndugacihure reke ihunje guothe bururi-ini no ni tukuigua deputy president ni of course ye karibu Kiambu anytime ona agiukana tuindo tu no turacokia ngatho ri kuma thuru ni aria kindo kihana gucoka na mucii kuria Tharaka na tungiri ni athire mucii ri ndemwe okay icera ya empowerment aca riari icera ndari empowered okay andu a Kiambu mukiri na thina angikorwo Tharaka ni ndirira empower na muri ya mbere kura ni uingura eketo empower tugeithie mweci thank you gatonye wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo na gutuhe mweke uyu wa ukambaratha na tutikuaga undu uyu no huthu amukira ngeithi kuma gwitu Kiambu na njira nguhi ni ugeithitire mundu gwitwo Richard Itho wa Mwai he muthuri murata wakwa etagwo Macharia wa Warui wa haria etagwo Kamiti Kona ku niguo twagikorwo muthenya wa Saturday ena ubatitho wa mwana wake geithika muno mundu gwitwo Macharia wa Warui wanja wa Swanley Motors ni kugeithirie muno gatonye ni mubaratha kari muno wanja wa Swanley Motors endagia fuso na show Cleland kura gundu gwitwo Thika ya kugeithietie muno makiria wa muico ni Duncan Gicohua wa Mbui uria gwira contractor te ya thimiti ni aluzite kazi ni yake itagwo Duncan Gicohua wa Mwangi na gathiko Friday kuria Matundura kundu gwitwo kuria gwitwo Kinangofu kiumia kiu heka undu ndonire very important na ni kongwenda kwaria horo wako okay for the first time gatonye jambe njoke thutha hanini 2012 ni ndathire igoti-ini 2012 na ndathire igoti-ini guthita thirikari ya Kiambu mahitukitie kindu gwitwo finance bill hingo yari anda mundu gwitwo Kabogo mundu gwitwo Mutonyano waririkane ari MCA Kiambu hingo 2012 jimatwara igoti-ini ndu akindu gitagwo public participation na ndathi igoti-ini njikora kuri andu angi aingi muno mathiete ni undu horo ucio wa public participation na cira ucio kinyitithanio ugetwo Robert Gakuru versus the county government of Kiambu yari consolidated petition ya twari andu aingi twekitie ati no Gakuru tiwe Gakurutini ndagura petition yanyitithanio etagwo mundu umwe so yetirwo Robert Gakuru maretwa bakwa ni mario uwi Gakuru marugamagire andu metagwo Jama Foster ni aria makomborete nyumba cia kanju kuria Thika na mundu gwitwo Justice Jivio Dunga ni heanirie horo wa public participation na kiheana parameters yothe cia public participation horo ucio no wirigite kuheanwo ni andu megwitwo ni Supreme Court wakiri ni wakwiria horo ucio na makidefine what public participation is na nitukoretwo tukiugana ni ukoretwo nayo kiuga ivoko muno kiuga public participation ndikikaga Kenya but for the first time in the history ya bururi uyu nituronie public participation irarumirira parameters iria ciothe ciaritio ni watho na public participation iyo iraria wa kindu gitagwo NGCDF mubunge wothe rita riri ni aretumire ira na iyo no muthi
itura-inĩ nigetha gutigirira ni ma protect NGCDF ndigathie kundu marumirira mitaratara iria yothe fatie kurumirirwo nginya kuoyo video nginya andu kuregistrwo nginya kuoyo miario nigetha ndeto icio ciothe gutikanathie igoti-ini gutuike ndeto icio ciekire atia itiarumirire mutaratara ucio wega no marekire wega uguo ni ndu wake tondu wahutia NGCDF no wahutia nda ciao maundu ma muingi riu ona ithu tutirathie kindu yo to finance CDF ti ya muingi mheshimiwa ni ya muingi no patron no okay riu nigu ndagwira atiriri ungiona metumitie uguo ona hingo turae na finance bill ora finance bill ndio kuri public participation ile giturigite gwikaga sagua kingatwo yakirwa atia na njira njuru biu twa complain ithuothe no riu mbunge aretuma agatinda itura-ini tondu kiti ni ya muingi fine but yo hau muingi ni hau ni honagira giti ni ho ethagira ngumo na hiyo na kanya mwanjige ikienda tianga turabuca tianga turabuca yo kira tumabeke public participation I would ask abunge itu marumirire mutaratara oro ucio makika public participation egie maundu megie muingi na maundu megie welfare ya muingi turorete horo wa budget turorete horo wa public emido horo wa finance bill tane meke public participation na njira igwete teo rĩrĩa rĩngĩ twĩragwo atĩrĩrĩ andũ a Kiambu yothe county tũgatũngana kist ũguo mũndũ wa Gatundu North amenya ũrĩa kuma igegania Gatuanyaga ũngĩraiga ya kũhagũra no rĩu ĩno ĩrathio matũra kwa matũra makĩũrania ona maũndũ marĩa mangĩ mothe megie mũingĩ nĩ mekuona njĩra ĩyo aya ke tũgeithie nĩ mheshimiwa Mũtonya na nĩwe gũtwambĩria na tambo tũgeithie Thengi muno Gatonye Stego Mũtonya wa Njenga gwitũ kũrĩa itura rĩa Nderi Sigũna gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu nĩ kwega na andũ a kũu me thayũ na nĩ mendete baratha mũno na andũ manangeithi nyingĩ mũno kuma matũra macio mũndũ gwĩtwo Niko wa Ngase kũrĩa mwena wa Kanduma mũndũ gwĩtwo Waithaka Mandevu aranjĩra baratha ya harĩa ha Maritha kũrĩa kwa Mindo ĩyo ni mũno mũthuri gwĩtwo Mheshimiwa Mũnga wa Ndei aranjĩra onake baratha-inĩ mũno na aranjĩra njĩre andũ a kũu Ndei ndĩmaririkanie ũmũthĩ nĩguo gavana arathiĩ kũrugũria miradi athi kuruguria thibitarĩ ya level 3 hospital ya kũrĩa Ndeia akĩroraga harĩa ikinyĩte thoko ya kũrĩa mwena wa Ndeia na kĩharo kĩa mũbira gĩa kũrĩa Thigio kuma thaa 4:30 thirikari yothe ya kaunti ĩgũgĩkorwo kũu he mũndũ andirikania na message anjĩra njĩre Gĩkama ũhoro wa empowerment program ĩno ĩkũndũ guothe mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Laikipia no majority leader witũ nĩwe gwĩcire patron wa cio ciothe gũtirĩ kũndũ atarathiĩ arĩ kũrĩa Laikipia na uma Laikipia marathi Kindiki ararĩ ku dinona Kindiki majority leader no ararĩ Laikipia so ma empower no through the women reps gwĩciria nĩ kiti ya GAF no na Kiambu ĩra empower nĩ DP mwenyewe ĩno nĩyo ĩrarehwo nĩ mbeca cia thirikari rĩu kũrĩa na kuo kũrĩa mũthenya wa ira nĩ mararĩ kũrĩa kwanyu Gatanga mararĩ handũ hetagwo Rwegetha Hasifu no mara empower no mena beti mararehe mbeca cia GAF kwanyu mũtirareherwo GAF tigai gũcoka gũtũhumbĩra andũ a Kiambu ithuĩ nĩ tũrĩ o aingĩ no mwaka haritũ haiyũ hanini andũ bilioni 1 na ngiri 300 ti andũ anini rĩu njoke ũmũthĩ nĩguo conclave ĩranjia gũikara kũrĩa mwena wa Rome na nĩ tũragĩtanya atĩ thikũ nini kuma ũmũthĩ nĩ twahota gũkĩona ndogo ya white tũkĩmenye nũ magũgĩkorwo magĩthura pope gĩikaro kĩu nĩ wamenya nĩ gĩa bata mũno na nĩ kĩrorerwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ng'ima kũratuĩka kwĩ andũ a Kristiano a Catholic nĩ 1.4 billion thĩinĩ wa thĩ na koguo kĩũngano kĩu nĩ gĩa bata mũno na andũ aingĩ nĩ njũĩ maitho mao merekeire kũu metereire kuona nũ ũgũkorwo akĩyũkio atuĩke pope mwerũ wa kanitha wa Catholic koguo tũkĩmendere wega na tũkĩhoe atĩ gĩgũkorwo nĩ ũhoro ũgũtabanio na njĩra njega na njĩra ya thayũ na njĩra ĩna waragania ketũtithie no ndĩrarigirwo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe gĩa ithurano cia pope mwerũ ndĩrarigwo kayona kanitha ĩkoragwo na siasa yana cia bũrũri tondũ kardinali ũrĩa twĩ nake gũkorwo oigire ndinetwo nake anyũra roiga koja reragwo nĩ mũrwaru ĩhĩ we ndũnetwo anga wĩ mũrwaru anga ĩhĩ nĩ ũretirwo ndĩrarigwo nake ũgakoiga aca niĩ mũtikoige nĩ mũrwaru matũko maiga othe matua igũrũ nĩ kũgiginyana ona kanitha-inĩ no kũgiginyana ndĩragĩkinyia ndeto ĩyo hau haya reke tũtithie nĩgetha tũgĩũka rĩu twambĩrĩrie thĩinĩ wa baratha na tũrambĩrĩria nawe Mheshimiwa Mũtonya yes na nĩ tũrerirwo kaũndũ kau wakiri agweta atĩ mwaga kũnyita mbaru
President William Ruto he ugwati atigite giki mwena kio giki kia deputy president giki urakena ati ni kiramu empower muno Kiambu atigite giki ni gikumura goiga kai murakienda gukiurwo ni gite kia deputy president ni kai mutaramaka ati gite giki no kiure na mukujiraga ni muraki makandwa Mount Kenya ka ni mukuona ari wega gukigitira gite giki ni getha gitigakiure na kugitira gite giki condition irakirirwo ni kunyita baru President William Ruto neguo kanegetha jigwe woni waku wigie miario ino no ririkane ne thirikari ya Murang'a County actually neguo ka thirikari ni ya Murang'a County baadaye ndenda kwamba ukwiroro wa Omega Mabati ya ni aria magothondekeire mabati ma gikiro kia iguru na mabati mao metagwo Omega Mabati Dumu Zaidi metagwo uguo tondu ni mabati mena guarantee ya ginyagia miaka 15 ni mabati mathondeketwo na gikiro kinene muno na makayukio ni ruhonge rwa KEBS na no gure mabati maria metagwo ma box profile Omega corrugated hena Omega Roman tile na Omega versatile na karuga gika mwanya ni ati we no urengerwo mabati kuringana na ithimi ciaku koguo thie na ithimi ciaku no kurenda mabati maraiharaihu gukira ma kawaida megukurengera mabati maya kuringana na ithimi iria we uguthie nacio ke tutithie hanini tugiuka twambie thiini wa baratha. I choose Petans. Nimechagua Petans. Dashagura Petans. Petans My Choice Campaign. Kuma Petans Driving School. Goko Petans nokwo urathomithio a comprehensive driving skill set. Area A by Betio na soft skills ta first aid training, road safety skills, motor vehicle maintenance na traffic act orientation. Kumenya maigemegie Petans My Choice Campaign. Kuma Petans Driving School. Ikaramithabuni ya Kameme. Kayo kamwiki. Bolichea. Oi. Ugenda guikara mwaka mugima uiga mbeca ukagura thimu wa thirai. Kana uheo thimu iyo oi. Uri hayo kahora ukimihũthĩra mwaka ucio mugima. Ngera ndihe kahora nie. Atigithie mukuruga kuoni horo ucio. Muikari wa Murang'a na kuria kurigicĩirie twina date nawe gatatu gaka ukoshemanie na team kwega Nkara Gathaiya Dennis aka board chair na Seth Jen Ngoni wa Thoita emwe kwemwe kuma Mukoyo Murang'a ni gatatu gaka tukigagara emwe kwemwe kuma Mukoyo Murang'a tumagaretio ni Safaricom. Urumwe wetu nio vinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu ni thaigiri na ndagika 37 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School. Petans My Choice Campaign. Petans My Choice Campaign igithingata thogora muroboye woigerereku barabara-ini na ikiro cia iguru hari uthomithania wa driving course. Petans My Choice Campaign ni irakuhe mweke wa kuongerera witikireku waku wa utereba. Petans My Choice tocerere Kiambu Petans Plaza Githunguri Limuru Wangige Kikuyu Dagoretti Kawangware na Koge Koige. Thimone 0721328383. Our Facebook page de Petans Driving School and Computer College Kenya. Petans My Choice. Aya muheshimiwa Mutonya no ratwambiria ndeto yo. Thank you muno ngwanja na kaundu ndero ni mundu gwitwo Mbugua wa Muira kuria Kebbi aranjira gite kia deputy president giaturire tene o riria kiarutirwo moko-ini ma Gachagua na andu a guku Mount Kenya makianjia gwibanga na nikio raigua kwina thabari nyingi muno cia kuria na kirikieho cia kuria wa Munyoro
andå matirä marahota kũiyũkia Kindiki ta munini wa president nginya kahinda-inĩ gaka arakorwo agĩthiũrũrũka na agĩka maũndũ macio mothe areka tondũ mũndũ ũrĩa o methurĩire nĩ eheririo koguo angĩkorwo nĩ gũtunywo gĩtĩ no tũkĩrirwo tũratunywo rita rĩngĩ no ti atĩ nĩ gũtunywo tũratunywo rita rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi akĩaria mĩario ĩyo rĩ ndĩramuonire ta wambe ũririkane nĩwe arĩ ũmwe wa front runners arĩa mendaga kũ replace mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ Gachagua ekagwo impeachment na koguo mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nginya 2027 nĩ aramereria mata gĩtĩ kĩu kĩa deputy president. In fact ndaigua kiugo ũguo nĩ ndĩreciririe ona ti Ithu areraga nĩ ndĩreciragia nĩ Kindiki araragĩria akĩra Kindiki we mũndũ ũyũ nĩ ũmenye nĩ ndĩ tayari gũka gũkũ replace na aracoka arathura kũndũ kũrĩa kũrũ aroka kũmwĩrĩra maũndũ macio kwao mũciĩ tondũ no tũkiuge rĩu Othaya kũrĩa akĩaragĩria ũhoro ũcio nĩ gĩcigo kĩrĩa Kindiki akĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga gũkũ nĩkuo ĩno nĩyo base yake kana ĩno nĩyo region ĩrĩa akiumĩte na koguo mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi ndaraugaga ũguo na ngoro theru araigaga ũguo ĩta njĩra ya kuonania mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ndarĩ arayũkio na ndarĩ na support gĩcigo-inĩ gĩkĩ of which na njĩra nene no tũkĩone nĩ ma no rĩu njĩra ĩrĩa arakĩmiugire nayo nĩ ta ya kũmũkejeli nĩ ta ya kũmũthirĩkia na ya kũmuonia ona ũhetwo gĩturwa kĩa deputy president ndũrahota gũkĩrutithia wĩra na ndũrahota gwĩka ũndũ nakĩo no ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Kindiki na nĩ deputy president Musalia Mudavadi mwenyewe rĩ nĩ ta prime minister nĩwe prime cabinet secretary thĩinĩ wa thirikari ĩno position-inĩ ĩyo agĩ-control na coordinate ministry iria ciothe ci thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza rĩ nĩkĩ angĩtuonia we wĩ thirikari-inĩ atwarĩte kũrĩa gĩcigo kĩo kĩa kũrĩa Western nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma andũ ta Natembeya makorwo makĩnegena o mũthenya makiuga tawe nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ta Halwale senator ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩraigua no kũnegena aranegena akiuga nĩ maheirwo road deal maingĩrire thĩinĩ wa thirikari mena gĩtĩ gĩa prime cabinet secretary mena gĩtĩ gĩa speaker na ithiĩ citiramateithia tondũ citiramatwarĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere koguo niĩ ndĩreciria mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi no ndama yake arageririe gũikia nĩ ta gũthima ũriku wa iria rĩa Mount Kenya harĩa tũngĩkorwo tũkinyĩte na gĩturwa kĩu kĩa deputy president agĩtanya atĩ we no akorwo mstari wa mbere wa gũkorwo akĩtindĩkwo nĩgetha atuĩke deputy president no nĩkĩ Musalia Mudavadi angĩkorwo akĩrehe tondũ maita marĩa mothe Musalia Mudavadi ona rĩrĩa arĩ vice president wa Moi tũgĩũka gĩthurano gĩa 202 nginya ũmũthĩ ũyũ nginya kwao county ĩrĩa tũngiuga yao tiga rĩu region ng'ima ya Western county yake ya Vihiga kũrĩa atũraga athuragwo ta mũmbunge Musalia Mudavadi ndarĩ ahota kũdeliver koguo akĩthekerera mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ kuoneka ta atarĩ na support agĩrĩirwo onake erore na gĩcicio o kĩu one onake ndangĩhota kũdeliver kana ndangĩhota kũiyũkio gĩcigo-inĩ gĩake kĩa Western ona angĩkorwo nĩwe ũgatuĩka kana ona angĩkorwo matanya macio make magũgatuĩka deputy president magakinyanĩra Mheshimiwa Ikonya thank you Gatonye wa mbere njuge atĩrĩrĩ it's unfortunate atĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi no arie ciugo ta icio tondũ he ũndũ ũmwe Musalia Mudavadi abatiĩ gũkorwo oĩ nĩ atĩ andũ a Mount Kenya gũtirĩ deputy president maratunywo ithuĩ tũtikona deputy president ũrĩa ũratunywo actually mũndũ ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩra nĩ akũmũtunya deputy president nĩ Ruto tondũ Kindiki nĩ deputy president wa Ruto na mbunge arĩa mekuo tondũ ithuĩ tũtiamũthurĩte handũ ithuĩ ũrĩa twathurĩte nĩ akire atĩa nĩ eherire ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũratunywo mũndũ ũrĩa agũtunya Ruto na mbunge arĩa mekuo acio nĩ agũtunya ithuĩ ti kĩndũ gũtũtunya na kwanja problem ĩrĩa ndĩnayo mũno na mũndũ ũrĩa tũrerwo tũgũtunywo ũgwĩtwo Kindiki ũngĩmũrora ũrĩa ara-operate niĩ ũngĩnjũria Kindiki is not his own man na ũngĩrora siasa iria irathiĩ na mbere Mount Kenya andũ arĩa mara control siasa ti Kindiki we mwenyewe actually nĩ control nĩ ndakũrĩte hingo ĩngĩ atĩ mũndũ ũrĩa rĩu ũbangĩtwo na mũndũ ũrĩa ũhetwo mũthĩgi wa control siasa cia Mount Kenya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi na ndĩrakũrĩte for example empowerment program ĩyo mũrari ũhoro wayo ũrore Gatũndũ North ciũkĩte igĩrĩ ĩmwe ĩrekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sudi in less than a month ĩrekwo ĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki mũndũ ũrĩa ũngĩ wa control siasa rĩu cia gũkũ Kiambu especially Kiambu county etagwo Kururia na Kururia rĩu nĩwe na manto ĩyo na Kururia nĩ ũra-organize siasa ciothe ona nĩ ũramethera ona arĩa marathiĩ kwao cirethwo nĩ Kururia nĩwe mũndũ ũrĩa wĩna in the corridors of power cia kwa mũndũ ũgwĩtwo Kindiki
tiwajita rä må ndå rathaka game rä u ya corridors of power cia wakindikie nä må ndå å gwä two kå rå ria na nä kä o rä u wonaga we arrogance yake na ndamakaga nä wanyita rä koguo nä wara control ona game ä no yothe ya Wamatangi na andå na akä ä yo yothe nä game rä kå rå ria rä u nä waracora game ä rä kå tondå ririkane atä rä rä empowerment program cia kä ambu ikoretwo igä kwo nä må ndå å gwä two Wamatangi so the only way å ngä tua Wamatangi unpopular andå-inä nä kå rehe empowerment program ingä cia njä ra ingä ä rä oneka ta he mbeca cironeka ciä cash ä yo yothe game ä yothe nä ya kå rå ria but be that is me å ndå rä na bata kå menya nä atä rä rä gä thurano gä kä njä kä roka the stakes are very different na Musalia Mudavadi akiuga å horo wa atä nä tå kå lose deputy president gä cigo gä kä the problem na andå akä Mount Kenya nä atä rä rä we are not only going to lose the deputy presidency okorwo waiga twä nayo we are even deliberate kå lose nginya presidency ä rä a ä kuo rä u tiga u atå rä a tå karuse gä tä gä deputy president rä u ona we agä kä oya arikane tå ramaimä ria marä erä na Ruto andå a Mount Kenya rä u koguo akiuga nä tå karuse aririkane atä rä okorwo nä wo kuoya position ĩyo ya gå tuä ka deputy aririkane onake e må taratara-inä witå wa kumä rio ä rä u deputy rä u tå kamaimä ria othe na Ruto rä u koguo nä wega akä aria aririkanage atä rä rä okorwo ena bata na gä tä nä kega nä akarå ra no tå tigakorwo mwena å cio wa kå må tua kä u araiga tå gate twakorwo twä mwena wa gå tigä ra twamumä ria ndagakorwo kä u araiga nä agä atä nä tå karuzi teke njigue wakiri na wakiri ndärenda gå njä kana nä wetä na uge atä Mudavadi nä ta kwä ra areraga Kindiki å horo wa a decision ĩgoka 2027 kana decision ĩyo rĩndĩ ĩkinyanĩirio wa kerĩ no gĩtĩ tu haha tondũ no mwaka tũgerie kwandandũra ndeto ĩno no gĩtĩ kĩa deputy president kĩreranĩrwo ũhoro wakĩo kana by extension o tũkĩragwo nĩ gĩtĩ kĩa deputy president kĩngĩũra nĩ tũrerwo ona maũndũ mangĩ mahota kũũra na no nginyagia gũkorwo tũrerwo ũhoro wa 2027 kana tũrerwo nginyagia ona thaa ici ũguo mbere ya 2027. Thengi mũno bana Gatonye na oguo heshima maroiga Musalia Mudavadi araragĩria haha haitũ mwena wa Othaya in fact mararĩ kanitha yararĩ hau ĩkoragwo hau ya IPC ĩrĩ Othaya town tũmĩtaga cathedral na arĩ na atongoria aingĩ ũngĩririkana ndokĩte arĩ wiki arĩ na atongoria nginya mũheshimiwa witũ wa area ĩyo arĩ kuo na Musalia Mudavadi tondũ nĩ wakĩaragia mũico rĩ ekoaga ongagĩrĩra ũritũ ũrĩa arĩa angĩ makoretwo moigĩte no othe nĩguo mathiaga moigĩte acimua abunge a gĩcigo kĩu mathiaga moigĩte o ũguo mĩario ĩyo atĩ mwaga gũkorwo thirikari-inĩ mweherera thirikari nĩ mũkũruca o makĩheanĩte 1 2 3 things na nginya mũmbunge witũ nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ atwĩraga ta rĩu aratwĩrĩire mũthenya ũrĩa ũngĩ atĩ mũmbunge witũ haha Othaya etagwo Wambũgua-inĩ na aratwĩrĩire atĩ nĩ tũraheirwo indo cia thibitarĩ nĩ tũraheirwo thoko ithatũ nĩ tũraheirwo tũmaũndũ tũngĩ hau na akauga maũndũ mau mothe mũraheirwo tondũ tũrĩ thirikari-inĩ every time acokagĩra ũguo ona ndĩmwe ndanoria andũ atĩrĩrĩ hihi nĩ inyuothe mũrĩ thirikari-inĩ kana Wambũgua-inĩ na wiki wĩ thirikari-inĩ tondũ no mũhaka hagĩkorwo na differentiation ĩyo but that asset mĩrĩ ũguo Musalia Mudavadi aroigaga rĩ atĩ no tũlose gĩtĩ kĩa DP rĩ kia deputy president ta Mount Kenya region. It's true. Mount Kenya region ĩngĩkona nĩ ndĩra support Ruto rĩ then gũtigĩkorwo na any need ya Ruto gũkorwo akĩoya mũndũ wa Mount Kenya kũmũtua running mate kana kũmũtua DP. Koguo rĩ in essence rĩ nĩ ma ũngĩkĩrora game powers cia politics no tuge atĩ ũguo nĩ ma ũthiaga kũrĩ andũ arĩa ũrona nĩ mũkũnyitanĩra nao na nĩ megũkũrĩa tondũ Kindiki ndangĩhota kũmũrehera kura no kaũndũ karĩa ngoragwo ngĩũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ twateire gĩtĩ kĩa DP kĩarĩ gĩa Gachagua rĩ nĩkĩ Mount Kenya twekĩte nĩgetha tũte gĩtĩ kĩu nĩgetha tũkiuge atĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ o ũguo mwateire kĩu kĩngĩ rĩ mwehereire thirikari mukite kiu kingi no uguo na riu mweherera giki mugute no mwaka twirwo atiri ni kuma taumite thirikari ni kio Gachagua rutirwo or what was it no mwaka kwa na comparison ka undu tukuhota kuona that's ndĩrenda gĩcoka twirwo atĩ bwana Gatonye twate gĩtĩ kĩa DP kia tũngĩte gĩtĩ Mount Kenya gĩte gĩtĩ gĩa Kindiki rĩ then what nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩaga Mount Kenya nĩ nĩkĩ gĩkĩ Kindiki ararehe rĩu rĩu tondũ rĩu akĩrĩ na gĩtĩ niki giki kirekika riu because he is DP netha tukiuge atiriri tuorerwo ni giki gitiri then we are going to lose that na ni njuragia kiuria kiu giothe na ngakiongerera ngoria atiriri andu taru wega Gatonye
na muheshimiwa ikonya haha ri niki kingituma ni menyeka gatonyo thirikari na ikonya ri nja thirikari ingimurora oguo maitho kana gicemania na inyue haha barari ingimenya naki kahe muthiire kare mundu ria thirikari to turagwo atiriri ane njigua nginya MP wa Mathira haha gititha akiuga oguo ati muikare tuikare thirikari leu nie tiga kukiriha ngirihaga tax na ndihaga o hingo ciothe ri wendia kiri orendio kariha tax wagura kiri oragura kariha tax ta andu ari angi ni undu uriku uyu ngijagirwo ni gukorwo ngikai nigetha andu makirora wahome oguo wakiri makamenya wakiri uyu ari thirikari ni biu ona muthiire wake ona mwihumbiro wake ari thirikari no tukendekirwo thirikari ya hothiini kwa maundu macio ni amo ni maundu matagirwo ni gukorwo ri tukihenio na mokwiragwo atiriri ati mwauma ni mukuma thirikari-ini and finally muingi wa Mount Kenya haha oguo muheshimiwa Ikonyaro iga we tayari tika kurus giti kia DP ona ndigwicirio na next time ni mwako nginya na bata na kia president pase undu uria andu mena bata naguo ni guthondeka utongoria wa andu ao nona ntura andu ni marera nginya na mekaheana giti giki kia presidency nginya na kure mwana wa githi no guku micini marauga utongoria wa micini ni guku tondu andu aria matwendia hari thirikari ino ya Ruto ni andu aitu guku ona Ruto ndigwiciria na Ruto ni ekite gicigo giki kia Mount Kenya maundu moru ta maria mekitwo ni abunge aitu wenyewe koguo the issue ya kana ni tukurus no mwaga nginya tukoria atiriri tondu Moses Kuria wari minister wa gicigo giki ni oimire ni kitwekite ta gicigo kia Mount Kenya nigetha Moses Kuria akirutwo forget about Moses Kuria mwenyewe maundu maria matumire we mwenyewe arutwo na ari angi marutirwo nake ithuĩ ta Mount Kenya ri ta andu akawaida niki twekite ni thirikari tutakiugire mukono niki twekire nigetha gugituike andu itu ni marutwo thiini those are the questions na ciuria icio ciuragio ni mundu wi mugi and andu itu haha ni ogi I'm sure of that ni andu magirwo ni gukorwo makiuria ciuria icio na magecoke haya kejigwe woni wa gikamana kyo tutanoka hariwe gikama ndirenda gukwira horo wa thirikari ya Murang'a nera mwitira kigomano kia onjoria ni kio Murang'a Investment Conference na gikega tafanio kuria Thika Greens Golf Resort mweri 13 na mweri 14 mweri wa gatandatu koguo wina ihinda ria gwivanga mwerekera wa kigomano giki ni kuhingura Murang'a ta mucii wa iganda unlocking Murang'a as an industrial hub muoroto ni kuha onjoria nigetha matware mawira kuria Murang'a na nigetha mongerere uguni wa andu kuona mawira uguni hari indo iria ikuragio kuria mwena wa Murang'a turari horo wa indo ta iria makorobia mbembe maembe kahua na macani thirikari ya Murang'a ina mieke kuri aigithia na onjoria ta 29 na ni megwikorwo magika maundu maingi to marenda gwaka nginya iria itagwo aggregation park maundu macio makinyanire na maundu macio mothe no korwo kimathoma ungiingira rurenda-ini rwa murang'a.go.ke ndiroka hari wegi kama nigetha utwe woni waku anawe gutwamberia tabarire wegi. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. We mushirika na murutu reketie form 4 na ni uracaria college ugithomera kothi. Bridge College iri haha ni undu waku. Tugikugwira miaka 33 ya ufundithania. Tuna kothi ta hotel and catering, tourism, business, ICT na computer packages na electrical engineering. Tuna short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office operations, pastry na cookery. No tuthomithagia business English, public speaking, IELTS na TOEFL, French, German na Chinese languages. Exam bodies ni NEC, CDAC na NITA. Weyandikithia intakini ya May na June. Shara campus itu Nairobi, Moi Avenue, Princely House. Kana utuhurira thimu kuhitukira 0722-825-825. Kana shara website itu ni bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 52 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Mwareki
Haya, botige tuguthi mwaliki-ini baadaye. Mwaliki ya mwenyewe aliye. Ona mwaliki akiri haha. Haya, mheshimiwa kama mora. Gatonye ndarora mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi ndiramba kũmĩona mĩario ĩtaracetwo wega na gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra ĩno. Mũtongoria munini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wahagũrirwo Rigathĩ wa Gachagua akorire kĩrĩma kiumĩte thirikari-inĩ. Koguo tiwe watũmire tume thirikari-inĩ ona korwo atũraga kuo kĩrĩma gĩtingĩrĩ thirikari-inĩ. That is number one. Koguo whether we have the deputy president or we don't have, we are not in government. Na twetereire ihinda rĩkinye nĩguo tũkĩmere tũtirĩ thirikari-inĩ. Na njĩra ĩrĩa njega ya kwĩra andũ tũtirĩ thirikari-inĩ rĩ nĩ harĩa irebe-inĩ. Na ndĩreciria gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte rĩ tũtirabatara kwĩrwo nĩ Mudavadi kana kwĩrwo nĩ mũtongoria o wothe kũrĩa tũgaikia kura. No twage gũkorwo tũĩ nũ tũgaikĩria kura, no gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩũĩ nũ matagaikĩria kura. So whether we are given deputy president or not given by Ruto, nĩ tũĩ kũrĩa kura citũ itagathiĩ. Kũrĩa irathiĩ tũtiũĩ mũno tondũ gũtirĩ kũroka gĩbica kĩega kĩraumanĩra. Kwĩna andũ aingĩ marakĩenda kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, no ũndũ ũrĩa wĩho rĩ mũikari wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩoĩ kũrĩa kura itagathiĩ. Tareke ngũrie kama tũngĩgate gĩtĩ kĩa president rĩ na mũkorwo nginya kĩa deputy rĩ mũtirĩ rĩ he ũgwati ũngĩkorwo wĩho mũnene? Hatirĩ ũgwati ũngĩkorwo wĩho. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatara thĩinĩ no ko to kĩa deputy president mũrero no ko nĩ mũrero na mwĩihũrĩrie na ithuĩ rĩ he ũndũ ũmwe Rigathĩ akiuga rĩngĩ tũtigathiĩ na njĩra ĩno. Koguo akorwo tũtithuĩ tũrathamaka mwaka wa 2027 kuma mweri wa kenda rĩ no mũhaka tũkorwo na ngirimiti tondũ tũtiarĩ na ngirimiti na Kenya Kwanza ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa mathire Kenya Kwanza na arĩa matũhũragĩra marebeta mheshimiwa ũgwĩtwo Mũtonya Kambotiga hanini tu tigacirithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB partner kwa ground meha gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi wa macani na kahũa nĩ wagacĩra biacara-inĩ yaku tondũ nĩ marakũhe rũni rwa KCB Mavuno Loan rwa nginyagia mirioni 1 rũrĩa rũtarĩ na collateral. Kwamũkĩra KCB Mavuno Loan hũra 0711 087 000 ũmũthĩ. KCB Bank, for people for better. Bengi ya KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kama hũndũ kugaga Bugaga atĩrĩrĩ ũtanamba kũrengwo nĩ kanyamũ kau. Andũ arĩa matũtwarire thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kana gĩcigo kĩa Mount Kenya kũingĩra thĩinĩ wa Kenya Kwanza rĩ nĩ metĩkagĩra nĩ matũmire tũhĩngĩcĩke. Nĩ tondũ wake tũtiarĩ na ngirimiti nginyanĩru ya gũkorwo he indo iria twetirie nĩguo tũheane kura. Koguo to mũhaka mũheo gĩturwa kĩrĩa kĩnene. Harĩ andũ erĩ mekĩrire ngirimiti metagwo Weta na mũndũ ũyũ ũragĩtwĩra rĩu twarega etagwo Musalia. Makĩrwo mwadeliver 70% he kĩrĩa mũkaheo. No matiadelivire no nĩ marĩite mahetwo nĩ tondũ he ngirimiti makanĩrĩire na Kenya Kwanza. Ithuĩ hatiarĩ a written document twĩrĩtwo atĩrĩrĩ ma minister maitũ nĩ aya. No ririkane twadelivire 47% ya kura ciothe cia mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩrĩ. No ngirimiti tũtiekĩrire. Koguo korwo no tũkorwo na mũtaratara mwega wa gwĩkanĩrĩra ngirimiti angĩkorwo nĩwe Matiang'i tũrahe ithuĩ tũrenda gĩkĩ, angĩkorwo nĩwe Kalonzo tũrahe ithuĩ tũrenda gĩkĩ, tũgakorwo twĩ metha igũrũ tũcorete wega tũtirabatara gĩturwa kĩu tũrarĩ nakĩo rĩu kĩha. Twarutirwo na njĩra ĩrĩkũ na twathiĩte irebe-inĩ twathurirwo na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho ndacagũrirwo hamwe na mũtongoria wa bũrũri. Gĩtirĩ na bata tũngĩkorwo na ngirimiti njega rĩ tũngĩkorwo na ngirimiti njega tũkorwo na ciama iria ciagĩrĩire tũtirabatara gĩturwa kĩu tondũ no gĩkĩũnirwo nĩ kabira ĩmwe angĩkorwo tũrakĩenda gũthiĩ tribal no githĩ kinya arĩa angĩ matirakĩamũkĩra ũmũthĩ ũyũ rĩ kũrĩa Nyanza maramũkĩra maũndũ manene na mahinya mũno na matirĩ na gĩturwa kĩu.
koguo tũngĩgĩa na structure njega no ũrĩa tũgahe kura ta Mount Kenya rĩ tũngĩkorwo twĩ mbere mũno na no wega ngwĩre weta na arĩa angĩ othe marĩ a Kenya Kwanza maheanire kura 611 kũrĩa Western kuri Kenya Kwanza Raila oire 955,000 koguo Raila nĩ ahotire kũrĩa Western no umuthi uyu ri niwe prime cabinet secretary koguo kurari Western yothe nĩ iga yarĩ 611 Hey, ona Kiambu ndiakĩmuhete nyingĩ ithe ndwakiona you get what I'm saying kiria kirabatarania ri niki mwandikanira ta gicigo tondu kura citu ri nĩ mane nyingĩ ona kimera gĩkĩ cigũkorwo cirĩ nyingĩ no ũrĩa structures cirahanaga cia ũikia wa kura na ũrĩa tũrekaga mathabu rĩ he mũndũ ũngĩ ũkĩte bũrũri-inĩ na aga gũkorwo mwena waku ũretwo Gen Z mathabu mau mothe mwĩkaga magakorwo me ma zero aya eke tore tutithie ona ũngĩthira hau hanini kugatĩra kamane arĩ wa Munyoro ite icio ciothe tũraĩ nacio nĩ ithuĩ twethete rĩu tigo twĩra atĩ nĩ tũhegĩte gĩtiko ici ciothe nĩ ithuĩ twethete kĩndũ kĩrĩa twekĩte nĩ mũtaratara na mũbango tũtarĩ naguo mwega koguo itĩgira tũkenda no tũkethera rĩu tiga gũtwĩra atĩ he kĩrĩa tũgakorwo nakĩo kana kĩrĩa tũtakorwo nakĩo ona icio tuwe watũhete ithuĩ twĩyetheire rĩu koguo na no tũgetha ingĩ no rita rĩrĩ tũgakorwo na mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ tũtigatũnjũkithio nĩ mũndũ haya ke tutithie Top Care Kenya Limited ore ngidagura ne kambuni ĩtongoretie gũka nĩ wendia wa mĩgũnda Kenya handũ ya arĩma na rĩu nĩ makũreheire project njerũ ĩkũrĩ mwena wa Matu ĩrĩa ũrenderio 285 Juja mena kĩa 595 no mena mĩgũnda kũrĩ mwena wa Joska 395 namba yao ya thimũ nĩ 0708 000 Chimtani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila kok namna gani nikichimtani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati na teremusha tu na kok ni kama pati kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. The taste of life is here. I am going for the taste of life. Duta, time for breakfast. I don't want any. You will want onja. It's so good, Mom. It's better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there. Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Neza izatsu na ndagĩka igĩrĩ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Bridge College mathomithagia kosi cia gũteithĩrĩria kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ mena kothi ta hotel and catering, food and beverage, catering and accommodation, business management, finance and accounting na oho nĩ meheanaga short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office, customer service, public relations, cookery na oho mena offer ya gũthomithia French free kũrĩ arutwo ao. Mena June intake no irathiĩ na mbere. Macerere campus ya Nairobi, Moi Avenue, Princely House na oho no ũhũre thimũ 0722-825-825. Haya ketũthiĩ mohoro-inĩ na o rĩngĩ mũrĩmi wa macani kana rĩmwe andũ manoigaga cai ũririkane no ũkorwo ũkĩnengererio ngombo kũrĩa gwa bengi ya KCB na ngombo ici nĩ ciĩrĩtwo Mavuno Tea Loans nĩ ngombo iria ũranengererio nĩgetha ũhingie mabataro maku no ũkorwo ũkĩheo ngombo unsecured cia nginyagia ciringi milioni 3 o rĩngĩ
ngombo icio ranegererio gutari na maundu maingi na ici ni ngombo cia gwikuria na no negerio nginyagia ciringi milioni 3 agikone nyomba urenda gwaka kana hihi ni maundu maku ma kugacithia urimi urenda maundu maya mothe ni mekuhinga ungiingira ruhonge-ini ruothe rwa bengi ino ya KCB. Omega mabati, Umuzaidi. Omega mabati, Umuzaidi. Omega mabati dumu zaidi kugemia na kuagiria makanitha mathibitari mashukuru. Omega mabati dumu zaidi kuma Omega Mabati Kenya Limited. Niuramenya no wikirwo customization ya mabati maku, yani utinagiria mabati kuringana na ithibi ciaku. Eni inawezekana, imefanyika na Omega Mabati dumu zaidi. Etia order yaku kuhitukira 0715 33 44 44. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi. I encourage all of you members, what has happened to Ong'ondo Were can happen to any one of you. So tighten your security. Igũria atongoria a mũng'ethanĩro magerie kwaria tondu nĩo mena hinya wa kwaria. Niĩ ndingiuma ngari. NGCDF iyo noyo yagire gukorwo macinani na ndekeherio na ikirire muno. Ugithukura gicagiri andu aingi matirehota maica nĩ maritũmĩte muno. Ũrathiĩ ũgakora wanjikũrĩ mbeca na cia kũhe nĩ thĩna. Na mũng'ethanĩro naguo ndũraria nĩ tũrahinyĩrĩrĩka muno. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ũkĩreherwo nĩ St Paul's University. Minister Badi kuga thirikari nĩ ĩrahĩtana na arĩa makoretwo magĩthema kũrĩha magoti bũrũri-inĩ na mũingĩ wa kangĩma gũtetera NGCDF ikarĩ moko-inĩ ma mbunge. Kuma Marũrũi gũthiĩ Kahawa West nginya Kĩwanja nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njoku wa Shira. Andũ aingĩ arĩa mareting'ũria no tonga mũnene gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ kwandĩkwo mĩcara nĩo makoretwo magĩthema kũrĩha magoti. Ũũ nĩ kũringana na minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Badi ũrĩa augĩte ithenya-inĩ rĩa kuongerera magoti makĩria mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ gũkorwo gĩthinga mĩanya ya rĩũrĩro kũrĩ arĩa matarĩhaga magoti. Minister Badi augĩte mawoni ma Kenya nĩ megũkuruhanio na njĩra nene mũtaratara-inĩ ũcio. Some of us who are protecting these people, we don't even have anything much to hide. You don't even have any secret, leave alone trade. What are these trade secrets? There's simply financial information someone is denying Kenya Revenue Authority so that they don't pay taxes. And they are building huge buildings here in town. They are driving big cars. They are showing opulence all over. And you earn only 50,000 and you surrender almost 30%, 35% to Kenya Revenue Authority. It is unfair. It is immoral. It is something that we should not allow to continue. But looking at our finance bill of this year, you'll see it is more on tax administration and trying to seal the loopholes and also make tax collection efficient and remove ambiguities in terms of tax laws and to streamline. Ihinda-inĩ rĩu Minister Badi nĩ augĩte thirikari nĩ kũhonokia kĩgĩna kĩnene kĩrĩha mathirĩ kũrĩ ene kandarathi kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩragĩire kĩene mamwe ma mathirĩ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrandũrwo. If you look at the pending bills that have been approved out of the total that was received, over 663 billion pending bills. Out of that total, the amount that has been approved, certified, they have already analyzed over 574 billion and they have certified only 229. Now, what does that tell you? If we didn't form this committee and we had money to just pay, we would have paid more than 50% of fictitious bills, probably. Kanitha wa Gatoreki na thĩ yothe irũthĩrĩirie Vatican kũrĩa makardinal merĩgĩrĩirwo gũthura baba mũtheru ũngĩ thutha wa gĩkuũ gĩa baba mũtheru Francis. Mwandĩki witũ wa njĩra wa Wachira
aratunyitithania na Father Joseph Chege wa thukuru wa Catholic University agĩtũtarĩria ciĩgiĩ kĩgomano gĩkĩ kĩa makardinari. Thengio muno, karibu sana Father guku gwa Kayuka Mwingi wambĩrĩirie na rĩtwa rĩaku tũtarĩrie wĩgiĩ mũthenya na kĩgomano gĩkĩ. Nĩ Father Joseph Chege kuma Catholic University. Kĩgomano kĩa kardinali nĩkĩo gĩtagwo conclave, rĩrũgamĩrĩire handũ na nĩ ta kuga keheri-inĩ harĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa kardinali gĩcemanagia na ningĩ rĩkarũgamĩrĩra rĩtwa rĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa kardinali kĩrĩa kĩgomanĩte gũcagũra baba mũtheru mwerũ. Kanitha yambĩrĩirie mũtabanĩrie ũyũ rĩ na hihi rĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩa kaigana? Mũtabarĩre ũyũ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1274 ũmũthĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa gũthura baba mũtheru wa 267. Gĩkuoya ihinda rĩigana atĩa Father? Ihinda rĩrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩgũikara rĩkũringana na maita marĩa mĩtĩ ĩgũcukwo nĩ cardinals nĩguo mone ũrĩa ũkwamũkĩra icunjĩ 2/3 cia mĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩcukĩtwo. Haya, ũguo kĩgomano kĩrĩa kĩraihu mũno na kĩrĩa gĩkuhĩ mũno nĩ kĩarĩ narĩ? Kĩgomano kĩrĩa kĩarĩ kĩraihu mũno gĩaikarire mĩaka 2 na mĩeri 2 mwaka wa 1268 nginya mwaka wa 1271 taũni-inĩ ya Viterbo na Grigori wa 10 agĩcagũrwo gũtuĩka baba mũtheru. Kĩrĩa kĩarĩ gĩkuhĩ mũno nĩ kĩa mwaka wa 1503 na kĩaninire o mathaa manini na baba mũtheru Julius wa kerĩ agĩthurwo. Kĩgomano kĩrĩa kĩrĩga gĩa gũthura mũtigairĩ Papa Francis. Kĩrĩa kĩrĩga mwaka wa 2013 gĩathire thikũ 2 na mĩtĩ yacukirwo maita 5 na baba mũtheru Francis agĩthurwo. Kanitha kana Akristo mabatie kwĩrĩgĩrĩra kĩ? Akristo nĩ mabatie kũgĩa na mwĩhoko atĩ cardinals arĩa magomanĩte gĩikaro-inĩ kĩu mateithĩtio nĩ muoyo mũtheru na magĩthomaga marũri ma mahinda nĩ mekũhe kanitha mũthikabu wa Roma na mũgai wa gĩtĩ kĩa mũthure Petro ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũrĩkie na kiugo oro kimwe tu kĩa mwĩhoko. Maitho maitũ macũthĩrĩirie Sistine Chapel twĩna mwĩhoko mũnene na wetereri mũnene. Thengio mũno Father Chege na mũthikĩrĩria wa Kameme Kayuka Mwingi niĩ ndakũrehera njĩtĩkaga Wanjĩra wa Wachira. Na mũingĩ wa Kangema nĩ wendekithĩtie kĩgĩna kĩa NGCF gĩtikaninwo ĩndĩ gĩthiĩ na mbere na kũramatwo nĩ ambunge ta ũrĩa George Kimani aratũtirihĩra. Horo-inĩ ya NGCDF ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Kangema hamwe na itũra-inĩ rĩa Kĩamara nĩkuo mũingĩ ũgomanĩte na kũruta mawoni na gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩmateithagia. Gwitũ no gũkũ Kangema gũkũ Mũgũrũ location niĩ ndĩ ũmwe beneficiary wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa NGCDF tondũ na mwana Moi University mwena wa security onaguo kĩgĩna gĩa CDF nĩ kĩrũgamĩrĩra wega tondũ police station itũ ya Kangema haha nĩ ĩkĩtwo renovation nĩ mheshimiwa witũ Peter Irũngũ wa Kĩhũngi na nĩ tuonete maũndũ mangĩ maingĩ mũno nginya thukuru mathukuru-inĩ nĩ ũkoraga thukuru ĩrĩa ĩhinyĩrĩkĩte agakora thukuru ĩna kĩrathi rĩngĩ nĩ kĩrathirĩte agĩũkĩria nĩ ahotaga gũkĩpandi na mbeca icio cia CDF. Ndĩtagwo Nancy Nyambura na ndĩ mũciari wa gũkũ Kangema. Mawoni makwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrateithĩrĩria aciari mũno arĩa matarehota kana ona arĩa makĩrĩ na ciana nyingĩ cia gũthomithia. Na mawoni marĩa marutĩte nĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtikae kũninwo ona kana kĩeherio rungu rwa ũramati wa ambunge. Na ingĩenda kũ request thirikari ndĩkanine kĩgĩna gĩkĩ thĩinĩ wa matũra tondũ nĩ kĩguni kĩmwe gitũ ta aciari arĩa makoragwo marĩa hinyĩrĩrĩku. So niĩ hakwa ndingiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Koguo tũngĩ request public ĩtĩkĩre tũnyitanĩre tũrombe thirikari ĩgetĩkĩre gũtũninĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩtũteithĩtie mũno ta ithuĩ andũ arĩa mena gũkũ thĩ. Hamwe na kĩgĩna gĩkĩ gũgathĩkwo gatiba-inĩ ya bũrũri maugĩte atĩ ningĩ no mende gĩthukĩrwo mbeca nyingĩ na nĩguo kĩmateithie na njĩra nene. Na kĩongererwo nĩ tondũ mũciari nĩ arabatara mbeca nyingĩ rĩngĩ ona gũkĩra iria araheo gũkũ kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũguo nĩguo ingĩhoya thirikari ĩke ona kĩa GAF kĩa Women Rep no nyende ona kĩo kĩongererwo ona wa senators nĩ maheo bũrũri witũ nĩ ũkwagĩrĩra na nĩ tũgũkorwo tũthiĩte na mbere. Na mũrũgamo ta ũyũ kuma kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Peter Kĩhũngi. Twagĩrĩire kũmĩentrench thĩinĩ wa gatiba na makĩria tũmĩongerere mbeca nĩ ũndũ wa gũgeria gũkinyanĩria maũndũ marĩa mangĩendekana. Koguo icio ya kũhenia andũ atĩ NGCDF
CDF yathie kuria national ati githomo gigutuika free mau ni mathabu matarekeka koguo twitikire andu aitu tunyitanire ta muingi reke turege na kigina kiria gi thiini wa ground kiraruta wira muno kia NGCDF na muno na giki kia GAF ona senators no twire ona makorwo me facilitated ni undu wa gukorwo maki oversight operations cia county uria county iraruta wira. Kameme FM kuma guku Murang'a ritwa riakwa ni George Kimani. Muthia mohoro ma thaa ithatu mangi gukunengereria ciihanda thaa 4 njiragwo Njogu wa Cira. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi wareherwo ni St Paul's University. Ungienda kugĩa na githomo kina kinyi na gitamburitwo bururi-ini na nja wa bururi wegiritania na SPU amu ni cukuru wena muthingi mwega wa Gikristiano. Weyandĩkithia wa May Intake 2025 ni ũrathiĩ na mbere. Tucerere campus-inĩ citũ nĩcio Limuru Main Campus, Nairobi Campus na Nakuru Campus, kana ũhũre thimũ namba 0728669000. Rũrenda rwitũ nĩ www.spu.ac.ke. St Paul's University, your university of choice. Araruka Muluga Tonya wa Mbogwa men Baba Uthekie kwa watuya Araruka Roshide Dinashara Kijadha Ija Abuja Giro Abujori Okorani jako na igana Kujaigana lini Wait guys, mweko Beni Grai Studio Katambe Don't miss out. Haya, ke tucokererie thiini wa baratha na thengio muno nundu wa SMS twina nyingi ni magana macio. Mundu witagwo Jamba wa Makutano Mburu Ebeneza na andu aingi aria marathi na bena gutwarikira ndomereri ciothe tugaciamukira na ngatho gikama ndirenda utwambiririe tondu ni ndaiguire wale wa Munyoro. Actually ni kwaria twaririe ukinjira we kuria wa Munyoro hindi no kurana igongona riri. Bere itanoria kiuria ko wonire atia undu ria we wonire maundu ria maikaire wa bere ri ni njuge wa Munyoro muthenya ucio ri the former deputy president ni bangite wega tondu kirindi kiari kuo tondu mucemanio wa kirathi giake utari na andu ri ni ugukuo na uhuthu ni aria maroka koguo wa mbere ni kwari na andu ni kwari na kirindi na njuge muthuri ucio na mucie na kiharo ndaiguire ati ni mubunge wa gicio kiu wagiririe oime akiuga mucemani ucio ndugwikirwo kundu kungi ugwikirwo kuu aya ati na aragiria ngako gatondu na akiuga oima gatondu ni guthie kumahingurira no ni tuge atiriri gutire mundu wa controlaga traffic uria guguthie kuria wa Munyoro. Koguo wa Mumbi no andu aria aragiria akenagia kuhana karanyururia uria kurahanika wa Munyoro. Ni ndakinyire wa Munyoro okurora uyu gwiraga ni maitho ma bururi na ni thia atari itho ria baratha ukirora kurathi atia na no gwire to wa Munyoro on Friday ndari githii na ona kuno da saveire kuma kwa Matiangi muci ndaramenyire gwake Friday twaimire gwake muci kinya session ya muico iria ari na rari no mwirite baratha muthenya umwe ni ndamwirite baratha na by the way hena mweke wa guikara thi na gukimenya niki kiwe nakio arenderia a Kenya mweke ucio wiho kuma kanua-ini gake tondu ni ndagire na mweke wa kwaria na muthuri ucio na ndiri ho kumugathiriria no muingiri ni urona ni muthuri githemba gani riu tucoke wa Munyoro na kuria ngwire he kindu kimwe tu kiagenirie gia githii ni twathire Nyamira na tugicoka tugithie gwa Cibarati githii riu kuma haria wabici cia githii iriri kinya haria twathia githii tauni ri andu acio mari mathie maguru no matingiakinyire Arati na mundu gwitwo Matiangi tondu wa kirindi twakinya haria maririo to ri ongariria andu barabara-ini ri makiuga tutigiganira haha ni tuthie kiharo. In fact gutiari na saudi ya kuhunia kiharo tondu gutiari na mubango wa guthio kiharo
na kiharo kiu gia Githii ni kiihurire na ungiririkana rita ria muico Githii kirari na ngumo ni hindi ria merire baba ndekwaria no rita riri marathite guthikiriria mwana wao na kiugo kiria ndaiguire erwo ri riu guku ni urikitie kuu kurathio ni aciangiri thie mwaranirie nao riu ni tugiuke kuria okire kwaraniria nao agiuka wa Munyoro actually no tulio hau nigetha thiu gwakiri utwire wathikiriria sentiment ya andu wa Munyoro ri egie Matiang'i wa mbere Matiang'i ni acereirwo tondu oimire na kuria Githii kiroko kiu na ngari ndokire na ndege ndui mundu egukinya level utambite kurora arata aku ni ari kuri ndugiuka na gatege koguo we okire na ngari agigicererwo koguo ni arugamirie igongona niguo agirwo ni mwene mucii ndui twi kwa mundu mucii niguo agirwo ni the former deputy president ite ciothe cikiamba kweherio munene ni aingira no undu ucio ni urakiona body language ya ari angi agikora koguo no nyanjiririe na kuga atiriri former deputy president Rigathi wa Gachagua ni athondekete igongona ringionania atiriri andu me mwena uriku no ndathondekaga guka gwika uguo but kuma haria ndariri no ngwire atiriri Matiang'i aingirire gukiambururukwo Kalonzo twakiingirire nake kanitha Martha Wangari wa Karua twakiingirire nake mundu gwitwo Eugene mundu gwitwo Linturi akirikuo Muturi arikuo ni ukuona kirindi kiu giothe no andu ni maiguite Matiang'i ni aroka koguo mari na bata muno Matiang'i oke na ndiramugathiriria na undu uyu kuringana na uria ndarikuo akiaria andu ni makirire maigue uyu uri niki arauga and I saw a Matiang'i with authority iria ya o Matiang'i no o Matiang'i ucio ri niguo andu a gicigo giki kia Mount Kenya marabatara Kalonzo ni arugamire na ni aririe Wangari wa Karua ni aririe but from the crowd you could tell na ona tutanathie ku ri he hindi Sunday ri engiri former deputy president ni athiete kundu gwetagwo Nyahururu hari aragweta ni turaraniria no ri ari ni ukaigua andu ni marakenera Matiang'i arahuriirwo thimu ni mundu gwetwo Koimburi arakiuga aria mararaniria nao no kirindi hindi ciothe kwa gwetwo Matiang'i ri ni kirambururuka koguo in my own analysis kana assessment yakwa ni no nyende Kalonzo aikare ari o mutongoria wa ngurubu iyo aikare niwe father wa ngurubu iyo no tiwe to muhaka akorwo ni wogeka atia no aikare hau amanyitithanie na our former deputy president atigirire ngurubu iyo ikindu kimwe niguo angikorwo mundu uri ungi ni agoka ta uria waiga uratanyite akauma 2027 ile agakora kindu kiria no auge atiriri ndakiuga atiriri ng'ania tosha although ngurubu iyo ndakiuga ndomo ni mararanga thingire-ini wa iregi kezuka yale wakiri gekamaro iga Matiang'i ni taraiyukio ni andu kwa of course kwao mundu no mwaka wabio so consolidate home base na gicigo-ini giki kia Mount Kenya ni undu atu maundu tu agweta no kiuria giakwa no giki utiganu wa Matiang'i na President William Ruto niki in terms of character tondu Matiang'i andu aria mamoi ni ona gikamanio iga ati ni mundu uraria na authority ni mundu uhanaga tari mundu ona kiogikinyira tugika atia agikorwo ni akane o president riu ni gitu tigagicoke kuga ni twacoka haria girimiti uguo gikame kuga girimiti ni enough ni girimiti cigana ciana ndikwo na ikaru uguo mungiandikanira girimiti na mundu acoke aroge na ikarire giti gia president mugika atia yes Thank you muno. Actually na kifakida kina MOU. Yes. Thank you. Na Raila. Thank you muno banda watonyene ko julie nikiria kiega muno. Na ndare wa Munyoro. Na actually ndare wa Munyoro the day before. The day before that didira wa Munyoro. Dako ni hena ado na Karoli. Ndainokire ne kuri ado. Ndainokire but I was there and I had a good time the whole day, the previous day Saturday. Kogo ona mifango ine ya the Sunday I know 1 2 3 things here and there. Okay. No issue shikere cito cia muci. No rere oguo gikamaro igare wa Munyoro was well planned. Tiga guo mubunge wa Mathira urauga ati no ahingagiriria andu matigathie kana ongethi wa Munyoro ri andu aria manathie kuo ri the ground alone ya host
andå 3,000 njega is available comfortably koguo na ndä nä kå gå kå meragwo mangä agä thiä te ndiä kana gä garo gä a karatina mangä agä thiä te nä kuo kå ngä akä na må cemanio other than that but this was a starter ona å host wahostagwo nä getha å korwo rä kä ambä rä ria na kwarä na ageni mainvitetwo in fact kwarä na functions igä rä å ya mbere yarä ya Martha Karua kwamba gå coka nä rikana Martha Karua nä rega gå cererwo nä rä gathä koguo nä gå coka acokagia kä ondo må ciä na koguo harä na function ya Martha Karua na nä akinyire nä agä thiä wega na mbere then the rest of them koguo na Martha Karua arä wa må nyoro aricimbaga onake aricimbaga ageni arä angä but that has a termin oria kä å ria kega na gä kama nä akorwo arä rä ria å horo å cio warä rä wa rä a agä thiä te kwa Matiang'i na kwa Matiang'i nä thiä te gwake må ciä very good home no kä å rä a kä rä ororia nä atä rä rä as it is Matiang'i nake angä thurwo rä na niä ndä må ndå å mwe warä a marethagä tä haha thaya ndirä ndä raendos kuga Matiang'i nä we na nä we no we haven't gotten there tondå rä rä ithuä twä na mwena witå Matiang'i gwake Kalonzo gwake Eugene narä angä ona kä o ni hihi arä na gwake othe gå tirä må ndå å tarä na right ya kå rå gama nä kä makenyu kä Jubilee secretary general wanyu no aratå ra nä Matiang'i yes unless nä å kiumä as an opinion secretary general actually ndirä ndä raigua handå secretary I mean kä ama kä u kä a Jubilee rä kä rä kä rarogama gä koiga at this is the person secretary general gweta ti position ya kä you see there is always a position as secretary general as an official position now opinion ya personal opinion how do you distinguish no ngirora wega ri uri uraigua handu ha issue statement thondeketwo ni kiama asachi gekauga niwe tura support ona ngirora riria kurari musafara wa Matiang'i kuria kiria Jubilee ni athiite ho na gathie na kirori kia Jubilee ki branded ngo ndiye kuria gacokire githie ndakiagire no kirio kiambe kiumagare githie biu but the point we are making atiriri turuga atiri o mutongoria kona gicigo giake na wa munyoro haha rigathwa gacoka ni ahuragwo muno ni undu wa kurwo ni aracokaniria gicigo kia Mount Kenya andu aria angĩ othe maracokaniria nginya ni urigo Musalia Mudavadi agitutugira ateithie Mount Kenya mwaga ku support kidiki ni mugaikio ja aratwarĩria as Mount Kenya meaning a regionalization yo ni important muno form base yaku ya siasa no uria turacoka tugaga atiriri Matiang'i turi awea onake no akinya haria tugarũrũke and it is politics no akinya haria muico angigathurwo tutire turaenda tukaga niwe gathurwo andu othe makaruga makanaunci ite ici ciao o gutire mundu tari qualified gutwika candidate magacoka maikane haria iguru mapik mauge uyu no tuguthie nake no magika pick Matiang'i kana ona Kalonzo ni turamenya ona Kalonzo mwenyewe no atukinya haria iguru atugarũrũke atugarũrũke fio na tuonie rukungu ona no atugarũrũke nginya tumuhete deputy atugaroka na ikia deputy wito ja na no cio horo cio cenje so kira turoga ni atiriri we are ready to support uria wothe ugathurwo ni group ino tuika the candidate and without any gikoro tuga support ucio however mucie goko gwito tuka pick ciama iria tugakorwo nacio tukapick candidates aria tugakorwo nao na to muhaka makorwo mari candidate aria mara support mundu uria twauga niwe president tondu riri hau niho tuthukagiria horo uria president atwiraga atiriri mothure na mothurire andu akuruta wira nao koragwo statement imwe njuru muno as Mount Kenya region twagirirwo ni to identify atongoria na haito thaya ni ndimeraga atiriri uthaya twagirirwo ni kureherwo twagirirwo ni guka kwirwo tututhure women rep tondu cio akirwa county yothe governor na senator ako ni MCA na MP haha haitu haha thaya hau niho tugaikara twagire tuikare tuge ni ng'ania ako kiama ni kiramwenda gioke kimwe from there koguo riri point ya drama kijugagia atiriri tutingenda horo cio ya gutwika ati taru Matiang'i ena ku ni twamuthura na andu ake na kiama giake goku Mount Kenya twamuthurira andu as a must mangigathurwo mena kiama giake ni sawa kana ona mundu uria ungi Kalonzo kana ona akoro ni Tarigathi mangigathurwo thiini wa kiama kiu ni sawa but Mount Kenya twagirwo turora iciama iria twina cio na andu aria twinao tumahe ite icio kuringana na uigiririku wao maritando na kuringana uria turenda ciama icio nigetha macemania kuria bunge ri kungigatuika president uria ugakorwo ko ni arenda gutuikia njari no agituikirie nja twina ciama citu tumera gutana tuikia njari reke twambe tuthie parliamentary group meeting citu twambe twiciria tugwikana kaundu gaka it's very interesting tondu Jubilee rakiuga no irugamie Matiang'i angirugama na Jubilee
na kiama kia Jubilee mugaga ne kianyu ne kugorega na I mean ado Mount Kenya mugaga ne kiama ne kihumo kia Mount Kenya akwa personally ndire de murengo ino wa kiama kiria turenda kurugoria kia sawa ne tuge aya tuge hypothetically tuge ni arugama na Jubilee oria kura kero na kiama geke kirego ne kia Mount Kenya ne kuga uroiga ati arugama na Jubilee tuthure MP not necessarily tugikarora mutonya tuone ni mukinyaniru ri kana turore muheshimiwa Ikonya haya tuone ni iganire ri na ari kiama kia Jubilee give him the ticket give him vote for him tugikarora Stacy haria tuone nake ararugama na kiama kingi kia sisi kwa sisi na tuone ni iganire ri amwe sisi kwa sisi ni iganire ta mutongoria wagirio ni gukwa giturugamirira bunge ri tumuhe kiama kio but the point damage ni atiriri tutigakorwo na this jacket imwe yakugaga atiriri mundu uragoma president no etokumuhe ite goko gwitu Mount Kenya todo kaudu niko gathia gatho yes atuthie na thuti ya kuga ati uyu no mwaka na ri nginya o kuri ari tondu ona no na tuikie njari ona guku nene na tweherie biu matrix ni ciake ugo tukao tukiuga atiri andu aria tugakona watongoria aya nigo tugathura kuria iguru president uria gakorwo kuo ri ni agathie kurutithania na wira nao tutirauga atiriri ndagakorwo makimu support tondu ungigagikorwo mwena uria ungi uria turenda kuruta we tugakurutaniria naguo no mwena uyu witu uria turiri turauga atiriri ciama iria tugakona cio icio nicio tukahe candidate aria magakorwo kuo na tukamahe tukimenyaga ni mundu fulani wa fulani riu mangikea line na kiama kiria gigakorwo tukienda ri fine and good magakwa ciama ingi fine and good haya mheshimiwa Ikonya ngwĩciria ngwenda gũcokia ciũria cigana ona icio woria kĩũria kĩa mbere nĩ Matiang'i against Ruto tugigitua tutuite ona Matiang'i ona hegeta Kalonzo kwa muhiano tukiugite ni mundu takirwo Mount Kenya wathuro no tukire Matiang'i ona kira kiratuma igwa andu makiaria horo wake muno wi ni ukurikata Gen Z nio mambirie kwaria horo wa Matiang'i o hingo no mukura na last year kwa na demonstrations nyingi niki ni tondu okorwo he mundu wa inspire generation ino retwo Gen Z ni mundu gwitwo Matiang'i tondu no wari minister wa githomo riria mathi maimaga kuma class 8 na aria angi kuma form 4 ria ma inspire muno ndi guthondeka githomo kigituika uguo kihana is very firm ati ni erire bathi ciothe ni kuhakwo yeru na ikihakwo is very firm ati ni akire maundu tuturaga turirikanaga no muthi uyu digital migration koguo Matiang'i ni firm na maundu mau Ruto nake ndirega ti firm ona ke ni firm muno kwanja na maheni is very firm taru irarerire andu ana guku Narok ati by next year ndagakorwo akite international airport kure Narok maundu mangi sure president andu ara bamutaraga ni bamwirage ni kumuteithia ba kuga ni gakorwo akite international airport Narok by next year no import ile jake tondu ririkana terere we need a budget tutire budget we need to procure contractor we need to come out mothe na ndio ni process yetika hakuhi mwaka evaluation ke icio ciothe then ucoke unjire ati by next year June ni wakorwo na June kana March you can imagine international airport nako by March na no ririkana oira president raigire ni aragurire mugunda ni aragurire mathai mugunda wa Kidong urikae mugunda ucio koi wa mathai wi wothe koguo aramaguririe mugunda wao even maundu magitwira ni igwa minyonyo taru ndike gwira ndungi gore amurimi akawa gikombe gekawa ndio ndagwe minyonyo ngiho taru ni kuona nake gwira ira okoniro irai ni around president mathai mothe maroete mite iguru ino yao niramonire na gutira na guoya wa muti guikio ndio kana na gutira na guoya ona gutira mundu werua aige mutethi kana ki nikio ndakwira atiri ni ndi mundu onaga ndi mawoni tofauti makwa ni no ngwire kira tukiria gikirio sande kiari ya gubangwo ni no woni wakwa tondu ndure wageragia kuhumbirwo ni horo wa kuria kwa munyoro ku kama atindire ucio niguo story ri yari iguru pio sande the show of might yari kwa munyoro ndo gukimenyekana atiriri nigetha horo wothe tuhurire thi kana mwaga kiratu kangigio kiratu uguo na njaro hau uguo tukwaria horo wa president yatakirwo na kiratu turiganirwo which is true and they achieved emativire actually Sunday yothe tukiriganirwo kwa munyoro guthiaga ona atia twambirie kwaria horo wa kiratu na tukoretwo tukiaria horo wa kiratu ndwanyita nikenda tigati that is my own opinion Dina opinion tofauti no dikwenda tuthikira bas reke riu ni njuke ndetuharire reke njuke ndetuharire wa mbere kindu kimwe tufatie gwika nigetha tuhote gukorwo tukigitira na wakiri ni ate mandeto icio ni ate ni tufatie gukorwo na ciama nyingi
twĩtĩkĩrĩtie ciama nyingĩ na tũtigakorwo twĩ necessarily kĩama-inĩ gĩa presidential candidate ũrĩa tũkahe kura. For example, tutuwe ni Matiang'i anjũkana kĩama kĩa ng'ombe na hihi na rũri rwakĩo nĩ thara na ithuĩ tũkorwo ciama-inĩ citũ. And I'll give you an example. Tũthiĩ Western nĩ marĩ kĩama gĩtagwo Ford Kenya kĩa mũndũ gwĩtwo Wetangula ĩtiguo ithuĩ gĩtirĩ na Jumbe gĩtwarĩte na nĩ marĩ kĩama kĩa ANC ithuĩ gĩtirĩ na Jumbe matwarĩte no othe mathiĩ gũcira kũrĩa macira cira wa rũrĩrĩ rwao o maimĩte ciama tofauti ĩtiguo na DAP ithuĩ gũtirĩ nginya DAP na ĩna nginya mũjumbe ũthiĩ ikamba-inĩ mathuraga maendeleo chap bagakorwo mena Jumbe na kwĩna Wiper ĩna Jumbe othe magatukania tondũ makorwo magĩthura andũ arĩa marona nĩ akinyanĩru ũtongoria-inĩ na kĩnjuge atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩiganĩra andũ othe na nĩkĩo ingĩra kũ advice deputy president ũgwĩtwo people's deputy president ũgwĩtwo Wambũnyũrũ arekererie ciama iria ciothe cia Mount Kenya ikakorwo ciĩ na wayathi wa kũthurithia andũ nĩgetha andũ makagĩa mweke wa gũthura mũndũ ũrĩa mekwenda mategũthingĩrĩrio kĩama kĩmna tondũ andũ matinjĩganĩra kĩama kĩmwe tondũ hingo ĩrĩa wathingĩrĩria andũ kĩama kĩmwe hau nĩho hagĩa na fallout. For example kĩama kĩu gĩgũthondekwo kĩa Wambũnyũrũ no andũ no makĩende mũno no tatu atĩrĩrĩ andũ arĩa marakĩenda Kiambu taũni nĩ andũ 19 mera kũra magĩtĩ kĩa ũmbunge for example no mũndũ ũmwe tu ũngĩkĩona no ndika nominations cia ciama nĩciũĩkaine no kora koguo no tigiti no neanwo na kũrĩa rungu based on no angĩ prefer kana kĩgũrwo kana gwĩkwo kora andũ aya angĩ 18 matanaiganĩra mekũrehe ũregani ona no mathiĩ mwena ũngĩ gũpanish mũndũ ũyũ koguo andũ itũ nĩ marekwo rĩrĩ gũkũ kĩa Mount Kenya twĩna ciama nyingĩ kĩonjũrie na kĩama Kavogo na kĩama andũ othe mena kĩama mũndũ nĩ arekwo kũrĩa akenda gũthiĩ athiĩ andũ mamũthure mũndũ kĩũmbe kana ona independent candidate mũndũ kĩũmbe kũringana na capacity yake na ũhoti wake wa gũkorwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũtungata andũ that way nĩ tũkahota gũkorwo twĩna mbunge ĩthombocanĩtie andũ ĩtangĩkururio mwena mũna. Okay tareke njũrie kĩũria gĩkĩ njũrie nĩ gũcokeria rori twĩta aikia a kura a gĩcigo kĩa Mount Kenya na twarorete maũndũ ũrĩa mahana nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩ very deliberate tuge tondũ hihi president ndakoima gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ona ũngĩthura mũndũ mwega kĩama-inĩ gĩa president mũndũ ũcio no aremwo nage hinya wa gwĩkinyĩra tondũ mũndũ ũcio no ahwipwo mũndũ ũcio kĩama-inĩ kĩrĩa rero no mwaka wĩikare ũguo kĩama kĩhinya no gĩke mũndũ ũcio ona na quality no gĩke maũndũ maingĩ maga kũmũguoyohia ona theci ũguo niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ me kĩama-inĩ kĩa UDA mangĩenda kwaria no matingĩhota kwaria na mũgambo wao nĩ mũiye tondũ nĩ mareciria waria ona ũngĩkorwo wĩna woni tofauti harĩa nĩ ũgũcoka ũherithio na ũhihinywo. Nĩ wega tũtue atĩ akorwo president ndakoima gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tutue itua na ithuĩ MP aitũ othe tũtigathura a kĩama kĩu gĩa president nĩgetha twĩgitĩre. Exactly ũguo nĩguo ndakwĩra okorwo tutue nĩ Kalonzo gakorwo presidential candidate kana Matiang'i kana kĩama kĩrĩa magakorwo nakĩo ithuĩ twĩre andũ akĩrĩma tũtikanathure ma MP ũrĩa twamenyerie gwĩka a kĩama gĩa president tũkorwo na ma MP a ciama citũ gũkũ nĩgetha tũhote kwĩgitĩra tũtikanahwipwo nĩ mũndũ atĩrĩa twĩta parliamentary group meeting atũhwip maro thiĩ mũikie kurona thiĩ mũikie kurona nĩgetha andũ makorwo me independent reke twĩtĩkĩrie for the first time ciama ciũke nyingĩ mũndũ aingĩre kĩrĩa kwenda kĩrĩa kũigua nĩ kũiganĩra as long as ideologies ici nĩ iraringana na harĩ nĩ twĩna tũgakorwo na manifesto common as long as ideologies nĩ iraringana hau na mũndũ ũrĩa ũrenda kũrũgama na gĩtĩ na kĩama nĩ mũndũ mwega no tũtikanarũgamie andũ na kĩama kĩa presidential candidate ũrĩa ũgakorwo president akiuma Mount Kenya na tikuga ona akenda ngĩthiĩ rogo atĩ wa Mount Kenya for example gũtirĩ president ũrĩa wa Mount Kenya. Okay fine that's what I can tell you gũtirĩ president ũrĩa wa Mount Kenya no nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ no ithuĩ ndaĩrĩ twĩtĩkĩrĩrie atĩrĩrĩ okorwo nĩ tũrenda kweheria mũndũ ũgwĩtwo Ruto tũtingĩruta presidential candidate Mount Kenya tondũ egũtokorwo tũngĩkorwo tũingĩrĩtio irima rĩrĩa rĩrĩ rĩa bata wa gĩtũkĩrore nginya in future tondũ nĩ tũiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa hihi MP amatiga tuika huiptiri mathuro kĩama tofauti na president ona rĩu president ona angĩkorwo akiuma Mount Kenya okorwo arũgamĩte na kĩama kĩa for example kĩa ng'ombe kĩu ndakwĩra na ikorwo rũri-inĩ thara ithuothe tũingĩre ciama ici ingĩ ciothe tũthure gĩa Kĩng'ang'i na tũtikamũhe MPs arĩhotaga kũhip. Okay. Niwanyita nĩgetha kũgĩa na rĩrĩ you see the whole idea is checks and balances the only way you can achieve checks and balances nĩ gũkorwo na andũ matarĩ mwena ũmwe nawe andũ mekũhota gwĩka atĩa gũkũrora tondũ mekũhota gũkũrora wega
because mwako na andu mena kiama kimwe you now sleep with the government na murekaga uria thirikari irenda reke tuthombocania andu reke tuhe andu ega ite kuriga irrespective of kiama kiria bari reke juga tire bona gatonye sorry ni kurenga mheshimiwa kiria miari sorry ni kumuruta iguru ogira mundu takururia ri mundu ndaruta go iguru dinako ni ogocoka reke juga tire ogira mundu takururia ri mheshimiwa kururia hari akora ari independent yes athurirwo ni andu akwa atari kiama kia UDA gwicia hiyo na dirikanaga history kana kuhitania mahitanitie na UDA gacoka guthi independent no athurirwo no riu niwe independent niwe we UDA muno kuria mare mathurirwo na UDA no uria ndiragira kugania atiriri it is true no tuge atiri no tuge ciama iria tukwenda ri ni iria citagako ciina president no kiama kiria gitagako kia president no cokia ririkane atiriri kiama oguo kugite kiama kia president no gikorwo nikio kiri na uge nginya Mount Kenya taru Jubilee basically ri wait yawe koragwo Mount Kenya igikahe Matiang'i kandi ri igakorwo kiama kia Mount Kenya kiri na presidential candidate umeta kondo kungi na kuma kondo kungi ni kuonania the national outlook taru tugiruguria kiama twaruguria kiama guku kia mheshimiwa Rigathi wa Gachagua I'm sure ni akendo nake gukorwo akigua tiriri no agie na mujumbe Western okay kogo Western magakorwo makidebate ugo ri tura debate haha kana ni mekuhe kiama kia na kuja a candidate taru haha itu thayani hari MCA tukona wodinya MCA mwana ne mutumia akoragwo ari kwa kiama kia Musalia Mudavadi Oria escape re UDA wave is the myth. No ona kiama kiu but ongemuthikiriria di kwenda kumwaririria hadi mwena wa thirikari kari njai but that is a scenario ya gukoragwo atiriri ona Mount Kenya haha no tukorwo ati ajumbe aria twinao ona maumire ciama ciina kuria nja ya kundu nginya kundu kire citari na base yacio guku Mount Kenya koguo icio yothe ya kiama na kia thirikari kiria kina presidential candidate na kina kire twagenda gucirora in terms of candidate uria urathura uria ndoiga akorwo ona mutonya niwe mundu uria uguthikagiria na niwe ungihota gutungatira tabo thure mutonya maundu macio magire na kuria iguru twakinya kuori tukandiraga na haya kajuga ni wa mutonya na turi hau mheshimiwa mutonya ona tugeciragia uguo MP urutite wira wega piu yes na ni arutite wira piu na ni ni arutite no haria haha na kari ha kwaririria interest cia gicigo kia Mount Kenya kaundu ngugwetetero ha ucio tukarire nake atia tabo tu ro ciama haya wa mbere issue ya kiama ona ndiagirirwo ni tutiagirirwo ni ona ni kumitua issue ne tondu mwaka wa 2022 ri tabo nyitene ha mweshi mamoto mwaka wa 2022 abonyitene ni 2022 niko kabo ikari ha 2022 Murimi kambuni ya Progressive Credit nitukureheire ndeto njega na riu no tukuhure njeki kuhitukira ngombo muthemba wa agribusiness niguo gugukwamura ari irio cia mahiu rabatara macini cia urimi kwandandura ciaga ona kana kindu giothe gikonainie na urimi nitugukunyitirira na wamukire ngombo igukuhotithia gukuria urimi waku na wongerere maciaro uhoro makiria hura thimu namba 0700 600 900 kana utume SMS ya kiugo agri kuri 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Progressive Credit is regulated by the Central Bank of Kenya. Nikichimtani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimbua kibandani haibambi bila kok namna gani nikichimtani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati na teremusha tu na kok ni kama pati kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao 200 ml Coke Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Stacy gimana heire? Niko hera yanko. Aganire gokinya marakinya tara kenyone. One muture kwaruga naguo. Mutuo tukiaga haha wa masi. One mutuenderio weka ni brain ile ya ng'ombe. Ino atakire ngimeno nyamu njongi u. Niki ngima yako eka. Stacy, ukitengerire nduka wetie mutu wa Spencer. Spencer naguo ni uriku. Spencer ni mutu very premium. Uraruta ngima very sweet na ngima thaka. Tamakani uhitagia Stacy. Rukorie ri. Ngimeno bebitino ari. Madagiria. Bishop JJ no ari. Dagiria. Na tone guko re marenda guka guku ri ino tugutwara ku. Tuguthukire Spencer. Oya ng'ombe no.
utorere ngimega kamwo arafu ucoke ugere mutu wa Spencer. Atike, auga atia? We atangerera mutu wa ngima wa Spencer. Sawa sawa? Sawa. Ni undu wa horo makiria. Cemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba. O muthenya tugicanjamuka tukumanyithie maingi megie Spencer. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 42 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School. Petans My Choice Campaign ũratuguo na boda package, ladies package na corporate package. Wathomera driving course Petans, mweke wa kũhĩtũka driving course yaku ũrĩ igũrũ tondũ instructors nĩ highly qualified. Driving course ya Petans nĩ affordable na quality nĩ njĩkĩrĩre mũno gũkũ Petans Driving School. Petans My Choice. Tosherere, Ebu, Chuka, Govo, Makutano, Maua, Narok, Gilgil, Eldoret, na Koige. Vibone 0721328383. Kayo kamoige neka memefem. Mekola ito neka memefem. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Kameme FM, Kameme FM. Eso choque. 2022 no tuli. Uzoke mimi wa barada. Na tuli wa oleke mulemi. Ni onanegererio gobo cia macani kuria kwa KCB na ireto Mavuno Tilons. Ni gobo cia guteithĩrĩria we nigetha wike tundu twaku. Haya kituthie kwi mweshimwa mutonya da gutiga haria 2022 uka no ajoke iguru weho newe kwa very good Google mwaka-ini wa 2022 ri he kiugo kimwe kiarehirwo na gwiciria nikio riu gigutura gifuatitwo na ndĩreciria 2027 nikio gigakorwo gikiugo kiria kinene muno thini wa maundu megie ciama. He kiugo twerirwo kia coalition party hindi ria Azimio yathondekirwo tukirwo ni twathondekirwo Azimio Council, tukirwo Uhuru Kenyatta na gukorwo chairman na andu angi ugo magithondeka Azimio Council. Mugicoka kiama kiu kia Azimio gigituika kirarugamia o presidential candidate gigikorwo kina Baba na Martha. Gicoka guku kungi guothe thiri andu magitikirio marugamie na ciama kuringana na icigo iria ciama icio cironeka ta ciina hinya. Kwa muhano Jubilee ikioneka ta ina hinya muno thini wa gicigo kia Mount Kenya ta ina uge muno guku ikitikirio rugamie guku. Gugithio kuria ongoro ni Nyanza ni ODM yarekagiririo na Western na maundu mangĩ ta macio mageka zoning kuria ginya gwatumire ginya kiama kia Matiang'i kirugamie governor kuria mwena wa Nyamira na governor ucio agituika wa kuyukio hotani Amos Nyaribo. Koguo ndireciria ona issue ya uhoro wa ciama hau niho tugakinya kungikana kinyanira ati coalition ino irathondekerwo kuria ino tuonire kuria mwena wa Munyoro kungikana kinyanira ati ni matwira uyu niwe presidential candidate wake witu uyu niwe running mate witu andu acio ndireciria magakorwo na a coalition party hari iguru kiama kimwe no riu gwatuika riu ni kurokwo ogoro ni mwena wa Kisii Nyanza UPA karekererio na ni ndiretikania no guo mweshimo ikonyago etire kirori kia Jubilee na nikio gwicirio na kingia mateithirie ginya magiathire ginya kuria kiharo tondu kio kiari na sound track sound system ria nene muno kierirwo gitigwo na kuria ginya makigemete makahura mbica nene muno ya mundu gwitwo Matiang'i. Koguo o andu makarekererio marugamie kuria me strong ogoro ni kiama giki kira turatanya gikurugamio kia wa Munyoro hihi thini wa coalition ino nikio gigakorwo giguku giking'ethanira na ciama icio ingi ciothe turiga cirekererio cithereme ogoro ni kuria ikamba-ini Wiper hihi na kuria mwena wa Coast ni igakorwo ikiuga ogoro ni Western DAPK ni turetikaniri ati yo ni igakorwo koguo o kundu gugekwo zoning no hari iguru hagakorwo na a coalition party igakorwo na president na running mate ni waitoka wori uhoro wa abunge ni ati tugukorwo tugikana abunge na ndireciria uyu ni undu twitikiranĩtie tondu wakiri ni iga turore uhoti yes uyu ni mundu na guoka ni wira hatiri nganja yes hihi kindu kiria tukoretwo turanitwo nake ni ati tutinge mwihokera rurire ni akereirie rurire rurekwo maundu maingi hindira kurerwo ati ni tukwa isoletwo we hau ahurite ruhi muno
ati tu etagwo atĩa waigĩte tũkoma isolate Wanyama we hau Wanyama akiuga andũ aya nĩ kana Karuma agĩthi kuga atĩ andũ aya kabira aya nĩ tũkũingata we kĩu hau noho thĩna ũrĩ ũcio tũbatiĩ gwĩka atĩa nake Karuma nĩ waririkana ngũririkanie nĩgetha acokie mũndũ ũgwĩtwo wetagwo leader of majority wa leader of minority etagwo Junet Mohamed Junet Mohamed Sandi araigire atĩrĩrĩ arĩa marathikĩrĩirie atĩ bũrũri ũkombete mĩaka 50 ũtungatĩre gĩcigo kĩmwe no nĩ bũrũri wothe ũrĩ hagathire atĩ bũrũri ũkombaga wake Mount Kenya no nĩ bũrũri ũyũ ũngĩ wothe wĩkaga atĩa actually nĩ agenda bado ya isolation nĩguo ndakwĩra nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ na igũguo akahũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ aitũ andũ acio marahũra rũhĩ mũmbunge wothe wĩkuo na andũ aitũ mathikĩrĩria ona angĩruta wĩra ũrĩa ũrutĩre igũrũ nĩkĩo hanini mũmbunge wothe witũ wĩ wa Mount Kenya ona ũrutĩte wĩra akarutĩra kũ ona ũtwaraga irio nyũmba kwa nyũmba ũngĩkorwo nĩ endagia rũrĩrĩ kana nĩ endirie rũrĩrĩ na nĩ arĩ ũmwe wa vote finance bill ĩyo ĩrarĩ ho ciana citũ igĩkua arĩ ũmwe wa gũkenerera na ndaragia na gũtirĩ kĩndũ kĩũru kwanja mũndũ ta mũndũ neutral wĩka nĩguo mũndũ taragia nĩwe mũndũ ũrĩa mũru piũ gũtirĩ handũ atanjĩgũrwo na gũtirĩ ũndũ atanjĩka koguo mũndũ wothe anaruta wĩra ũhana atĩa na nĩakenagĩrĩra rũrĩrĩ rũkĩhũrwo na ndaragia tũkĩrumwo na ndaigaga nĩ twerwo ũru na tũtikerwo ũguo onake nĩ wakumĩra reke njigue Mheshimiwa Mutonya thengiũ mũno Gatonye tene twĩ cukuru tweragwo na gĩthũngũ atĩ the end justifies the means no mũtino nĩ atĩ thĩinĩ wa siasa ndũngĩhota kuga the end justifies the means na wĩciria atĩ nĩ ũgũthiĩ nayo kũrĩa matũũra-inĩ na wĩiguithie andũ atĩ korwo ndiamwendirie thĩinĩ wa finance ndamwendagia njake bara ndingĩakire bara korwo ndiamwendirie hĩndĩ ya impeachment ya Gachagua ndingĩarehire maĩ korwo ndiathire kũmũhinyĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kana kuga ciana citũ ciũragwo na kũbrand ũririkane nginya nĩo marĩ a mbere kũbrand anake na airĩtu a gĩcigo gĩkĩ mũngĩkĩ na magĩthiĩ na mageka press conference na makiugĩra nginya anake na ireto itombu mbere ya station cia mohoro na ngwĩciria ona nĩ ũrĩ mabundithĩtie Osoro Dan Wanyama Junet gũkorwo magĩtwarĩrĩria ũguo atĩ nginya prime cabinet secretary nĩ aroka gũkũ kũhana ta arenda gũtũthomera ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũra siasa citũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ andũ a Mount Kenya thaa ici nĩ mahotete kuona na angĩkorwo Gatonye tondũ nĩ njiguaga Gĩkama akĩaria ũhoro wa ũrĩa twathire tũkĩoya ngabara ciothe tũgĩtwarana gũkũ gwitũ ũrĩa tuoire anga maendeleo mothe makĩrorio kũndũ kũmwe I can tell you for a fact ni ndĩta mũikari wa gĩcigo bunge kĩu gĩa Gĩkũyũ atĩ ũguo mwĩciragia Gĩkũyũ kũhana mũngĩmaka mũno in fact ndĩreciria no gũkorwo ona Gĩkũyũ kwĩna opposition nene mũno gũkĩra nginya Gatanga kũrĩa Mheshimiwa Gĩkama mũndũ gwĩtwo Gĩkama wa Mwaũra umĩte koguo hatirĩ hĩndĩ andũ aya magakorwo na chance ya gũsurvive tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkera andũ atĩ ndamũhinyagĩrĩria pay slips yanyu nĩgetha ngamũrehera ngamũtambĩria thitima ndaũkaga kũmuongerera mbeca iria cia NHIF na iria mwagĩrĩirwo nĩ kũruta NSSF na housing fund atĩ nĩgetha ngahota gũkorwo ngĩmwĩkĩra maũndũ macio niĩ ndĩreciria Mũkenya wa kawaida na mũno gũkũ gwitũ kũrĩa kwĩna marakara mekũrĩa igũrũ biũ andũ acio the ndigwĩcia nĩ magakorwo na kanya ga gũkorwo magĩthurwo rĩngĩ mbunge tanoveria nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ya abunge ĩgakorwo ĩgĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kĩa andũ arĩa magakorwo makĩinũka Jona Gĩkama woni wake nĩ tũhutie kenjoke harĩ Gĩkama o thutha ndagĩka ĩmwe It's better than butter. Mom, that is my own Java Jareen sandwich. Oops. It is better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani Oil. Better than butter. Thirikari ya Murang'a nĩ ĩramwĩtĩra kĩgomano kĩa onjoria nĩkĩo Murang'a Investment Conference kĩrĩa gĩgatabanio Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa gatandatũ. Mwerekera wa kĩgomano gĩkĩ nĩ kũhingũra Murang'a ta mũciĩ wa iganda nĩyo Unlocking Murang'a as Industrial Hub. Muoroto nĩ kuha onjoria marehe mawĩra Murang'a na kuongerera ũguni harĩ indo iria ikoragio gũkũ ta iria, makorobia, mbembe, maembe, kahũa na macani. Thirikari ya Murang'a ĩna mĩeke kũrĩ aigithia na onjoria ta 29 Acre County Industrial
and Aggregation Park kuria Zabka Kafati Maragwa kuria thirikari ikirite farashi ya rami na agroprocessors nome yake kwiyandikithia kuingira kuonania indo ciaku ona kana gutuika sponsor kana kumenya mieke igi ya wonjoria cera rurenda-ini www.muranga.co.ke. Jetagwo Susan Wamwangi, Principal Petans Technical College, Petans My Choice Mushiari. Eneo egotire kothi marketable ta cosmetology. Eno ni kothi ya hair and beauty. Kothi irakuhe mieke miega ya mawira handu hothe guku Kenya, US, UK, Dubai. Na rutani mena experience ya miaka mingi. Tuhuthagira the latest 3D facial machine, Hotstone G5. Ugathoma the latest trends in the hair and beauty industry, fostering creativity ya gikiro kia iguru. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole, Intekiame 2025, no irathi na bere. Hora thibo 0707 490 390. Neza izatsu. Na dagika mirongo itano na igiri. Mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi. Huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Kameme kayukamwe. Kameme. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Sagana. Kameme. 101.0 FM. Mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB. KCB partner kwa ground meha gutigirira ati we murimi wa macani na kahua ni wagacira biacara-ini yaku tondu ni marakuhe runi rwa KCB Mavuno Loan rwa nginyagia milioni 1 ruria rutari na collateral. Kuamukira KCB Mavuno Loan hora 0711 087 000 umuthi. KCB Bank, for people, for better. KCB nehitukia ni Central Bank of Kenya. No ni mitambo ya Kameme FM. Thegio na ulirikane Safaricom ni marakuhe kanya ga kugura thimu kahora kahora mena mutaratara witagwo lipa mdogo mdogo. Uragura thimu no gakarihagira o muthenya ukahuthira ukirihaga tondu maisha pone digital gaka ne kaundu mareka nigetha weko wina thimu smartphone na hindi no wariha ni uraheo 50 MB cia data. Haya gikama ni ukuhota kwaria na ndagika igire ngwiciria no guturikiria. Wa mbere ni kuga atiriri twina wira munene ta gicigo kia Mount Kenya gutigirira twacagura andu mena murugamo mukindiriku o kuria o kiama kiria moka nakio. Wa keri ni kuyuria kana ciama ici ciothe cirongoreirie rengo imwe ciina mwerekero umwe to cingikorwo itina mwerekero umwe twathie bunge no tukona icanjama cia Jubilee kugurwo ni aria magakorwo kuo na matuike ni amwe na uri ungi. Koguo murugamo wa mubunge uria tugathura ni wa bata muno gukira kiama tondu twari na kiama kia Jubilee makigurwo. All the small parties ona ciagurirwo gutari kura declare ng'ania niwe mutongoria wa bururi. Kenya Kwanza yajirie kugira andu matari maradikire. Koguo murugamo wa ciama onaguo ni uramata muno. Koguo na kindu ngugweta kwira gukirira ni urathoni tunginina umaraya wa ciama cia gisiasa. Tukorwo ati kiama kiaiga kimwena uyu tugithi githurano-ini gikarigia ki hau tungikorwo twi mbere muno tugatia girimiti iria twekanirira ya ciama. Mona ya ciama ni kiama kuma gukugiria na gukugiria. Riu ona ngirora rita riu mundu witagwo Maendeleo Chapchapli already ni asainite na kwa Azimio. Agicoka agitengera agithia agikira girimiti na kuria kungi. Ungirora ningi Jubilee kwa Azimio no aya megu ngoja Jubilee radio tungiuga niki tondu wa riri aria mathurirwo nginya aria manominatirwo ri mathire makiamba makingata mutongoria wa kiama. You can imagine riu au neho ndirakwira atiriri gukorwo matunya ona ni kuri andu ingi muno mathondeka ciama wira wacio gutega ni gutega ona riu ni nyingi muno ni gutega itegete ni ukuona gukithikiriwo kuma mwaka ukite uyu na kiama giake uyu na kiama giake tuthondeke kama karetwo baratha tuoneka no kari kuria kagurirwo tugetegithie no riu gatonya ngirikiriria ni kuria atiriri riu mundu athie mundu atuika ni atuika mutongoria wa bururi ri ni akiendaga backup kuria bunge mungikorwo na ati mwena abunge anini ri
what will happen. Kibaki nä ekorete handå hau thutha wa gĩthurano gĩa 2007 na no ngwĩre nĩ arĩ na ihinda iritũ rĩa gũkorwo atĩrĩrĩ ambunge aku nĩ anini gũkĩra arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro na gũkoragwo na ũndũ mũritũ mũno no onao mangĩkorwo no marũgame ta ambunge rĩ no mahĩtũkagie maũndũ marĩa a Kenya marenda no tareke njũrie no mũhaka ngorwo ndĩ kĩama-inĩ gĩa president nigetha hĩtũkie mũtaratara wa kũguna andũ a gwakwa wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ aca ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ Kenya nĩ ũndũ ũmwe tũngĩkorwo tũretha gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri ona twĩ coalition ĩrĩkũ twage rĩ twaingĩra mbunge nĩ tũgũragwo mũno no tũngĩthiĩ na gĩkĩ kĩa tũngĩthiĩ twĩ coalition-inĩ ona ciama icio rĩ tondũ nĩ tuona thirikari rĩ rĩu no tũhote gwĩkaga maũndũ gĩthirikari sawa reke tũkinyie baratha hau akĩũria kĩrorio he mũgũnda wa NSSF harĩa Mũrũrongo harĩa hegwĩtwo Kwale harĩa he Kwale-inĩ ũguo mũgũnda wa NSSF ĩka magana maigana ona nĩ ũrairigirwo nĩ mũirige na resident aitũra rĩu maranjĩrire kũratuĩka ndĩ mũteti ũmwe mũnene bũrũri ũyũ ũirigĩte mũgũnda ũcio makĩenda kũrĩa nĩ hakĩrorwo hau ningĩ ndũgagĩigana mĩgũnda ĩno ndĩraigana ndĩrapeka appetite kĩa igũrũ nĩ harorwo mũgũnda ũcio NSSF harĩa Mũrũrongo nĩ ũrairigire macio nĩ acokeirio mũgũnda maratunya nginya mũmbunge angĩkorwo mũmbunge nĩ atunywo mũgũnda na akawĩrorera ũgĩthiĩ no korwo nĩ rũhonge rwa thirikari rwairigire mwecimia rũhonge rwa thirikari rũkorwo na hinya rwa kũiriga na mairiga mekĩ atĩa na ici roirwo mũtitũ nĩ irigĩtwo ĩrĩa kũrĩa andũ mararĩrwo aya bye see you nĩ ũgeretie mũtu wa ngima ũretwo Spencer Premium haya Asha